Tariki 31 mweri wa gatano ari muthenya wa juma ya muthia ya mweri uyu ni ngatho cia mwanya we mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria uthiite na mbere na gutihokera mathaa maku riu ciehanda thaa imwe riha niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro ma Inoro hwaini ngijitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria President William Ruto ni orotete anene a mbiraru bururi-ini wa Sudan akiuga marorete kunina bururi ucio ni undu wa ndugamano ciao cia utongoria. Akiaria hindi ya kunyita ugeni President wa Slovenia Nataša Pak Musa thigiraini wa iregi Nairobi, President aroria honge itiganite cia kimabũrũri na thĩ yothe guteithia Kenya na Ethiopia guteithũrana ndugamano eno igumeire Sudan gutanathuka. Good for us coverage and how we can. We have agreed to continue collaborating in efforts to foster peace in the Horn of Africa, the Great Lakes region, and globally. I did take time to explain to Her Excellency what we are doing in our region, in Somalia, to stabilize that region and to work that country and to work with others in the awesome process that is currently underway in Somalia. I did also explain to Her Excellency that Kenya, Uganda, Ethiopia are working with South Sudan to see what we can do together, and there are ongoing discussions on what we can contribute. Mr. President and myself, we both believe in multilateralism. You know, the world is having a lot of problems nowadays. And believing in United Nations and international law and humanitarian law, this is something very close to my heart, and I know it's very close to the heart of your president as well. So Slovenia and Kenya are going to cooperate on this multilateral fora, the only one we do have. And I think it's really, really very important to ascend this. Thirikari yugite ni irekira mitaratara iria yagiriire gutigirira ni yaguithia mathogora ma indo cia bata. Munini wa President Kithure Kindiki akiuga hinda-ini ria mieri iri yukite thirikari ni kuguithia thogora wa mutu nginyagia ciringi 120. Aritio ari mwena wa Buri kaunti-ini ya Meru na thutha ucio ari mwena wa Kisii hindi ya mihango ya kuhura njeki ikundi itiganite mwena ucio kuria ningi anyururitie uteti wa atongoria a mung'ethaniro. Rere thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira thirikari yugite ni rekira mibango miandanduku ya kuguithia mathogora ma mutu hinda-ini ria mieri iri yukite. Naanzia hapa Bore. Nini wa President Kithure Kindiki niwe uheanite kiraniro giki aritiro-ini ria Kibirichia, Bore, Meru hindi ya mihango ya kuhura njeki ikundi itiganite kiwonjoria mwena ucio. Hatua tumechukua wiki hii, ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ihinde neru ni okereire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni gutafania uteti wa kugayukania a Kenya na mithingi ya kindurire na anini na akuru, akiuga uyu ni uteti muhetuke ni mahinda. Mambo ya siasa tuliwasha kitambo, siasa tutaingilia 2027 kule March. Saa hii ni kutafutia wakina mama wangu, kutafutia vijana wangu, kutafutia wazee wetu. Kugawanya watu na ukabila imewashinda, sababu Wakenya wamesema ukabila haiwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana. Augite kugerera tafarira itiganite cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Meru ari hamwe na utambia wa thitima kuri micingiri igiri waki wa thoko 17 hamwe na nyumba cia thogora wa thi, thirikari no ithiite na mbere na gutumurira mbeu njithi mieke ya mawira. Tuwatafutie kazi, na ile kazi tunatafuta, kuna kazi ambao already tunatafuta kupitia affordable housing program, kupitia market construction program, lakini kuna kazi zingine ambazo ziko mtandaoni ndio tunatengeneza ICT hub. Thutha wa kurikia mihango kaunti ya Meru, Kindiki erekeire mwena wa Kisii ria ateterithitie bata wa kanitha kurutithania wira na thirikari. We have a lot of respect with the church. Hatungetaka kubishana na kanisa.
na sisi tutashirikiana na makanisa kulingana na vile kanisa inataka. Kuna makanisa mengine wanasema hawataki michango, tutaheshimu. Dunia Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogom. Nĩ ngatho Theuri. Ũndũire wa kũharũkia ngũbia ũtũire bũrũri-inĩ o kuma matukũ-inĩ ma tene. Hĩndĩ o ũrĩa matukũ maratirũka noguo mĩũmbĩre na mĩkĩrĩre ya ngũbia ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. Andũ maharũkagia mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya ngũbia kũringana na wendi wao. Ngũbia mũthemba wa matopare na stand ikĩhũthĩka mũno gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ ũkui-inĩ wa matatũ, nduthi na matereba a marori. Njenga wa Wambui nĩ aratũtarĩria itũmi na mĩthemba ĩtiganĩte ya ngũbia riboti-inĩ ĩno ya mwanya. Okay, matopare nĩ mũinĩre ũrĩa wonanĩtie ũndũire wa wĩkĩri wa mĩthemba ĩtiganĩte ya ngũbia gatagatĩ ka andũ ethĩ. Matopare no ũndũire wa wĩkĩri wa ngũbia hĩndĩ wambĩrĩria bũrũri-inĩ wambĩrĩirie matukũ ma hau kabere, no ũrĩa kũrathiĩ gũgĩcenjagia noguo mũmbĩre na mwĩkĩrĩre wa ngũbia ũrathiĩ ũcenjetie. Mwena wa Gĩkomba tũracemania na Anita Kathure ũrĩa nĩ mwendia wa ngũbia kwa makĩria ma mĩaka 5, akiuga thũgũrĩ ya ngũbia makĩria Gĩkũyũ-inĩ igũrũ kumana na wendo wacio. Ndũngĩmenya no gwĩciria nĩ kwenda. Gwĩciria na wĩkĩrĩte ngũbia ũguo nĩ ũcenjagia look hanini. Ta rĩu nĩ ũngĩndora ta thaa ici ũguo rĩu ũguo hana ingĩruta ngũbia ngũhana kaũndũ kangĩ bani. Nona tondũ wanyona na ngũbia, we wanyona na ngũbia ndona ndĩ mwega. Aria ma. No rĩu rĩ ingĩhĩtia ndĩmĩrute nĩ ũkuona he kaũndũ kangĩ gatigaru. Arauga magĩcigũra ikoragwo cia mĩtumba, no ikoragwo ikunjanĩte amu he mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra gũtigĩrĩra ngũbia nĩ yacokia wanga. Wambe ũmĩthambie, wona ndamĩthambie nĩ yathera. Yathera rĩ harĩ yo ndĩakũrĩa rĩu twakaga starch. Rĩu nayo njoe ndĩmĩhake. Wona ndamĩhaka rĩ ndĩmĩanĩke rĩngĩ yũme, no ga process tondũ iguo ĩrathambio maita merĩ. Ndamĩanĩka rĩ njoke njeterere yũme. Rĩu wona yoma nĩguo gwakia bathi na ndingĩhũthĩra bathi ya thitima. Asa tuhũthagĩra makara. Kuma haha thitĩnji-inĩ ya Macakũ tũracemania na Jonathan Nyaga ũrĩa ũrauga arutire kothi ĩno kuma kũrĩ ithe na ndarĩ wĩra ũngĩ oĩ. Nowe ngũbia ciake ciĩna ngũrani na cia Kathure amu ikoragwo ihandĩte ta cihuhĩirwo rĩera thĩiniĩ, akiuga ici ciendetwo mũno nĩ matereba, makanga, andũ a nduthi rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ, hamwe na andũ arĩa mendete fashion matũũra-inĩ. Iria ciaugaga tene ciarĩ ta ici ũguo itarĩ cia kũrũgama mũno ũguo. Rĩu anake magĩũka nĩ marenda marũgamĩrio, nona rĩu ona ketherũgame ũũ nĩ yakagwa nginya ndawa tũtigũrage yana ũguo. Ĩkoragwo ĩkũnjanĩte ana ũkĩmĩona andũ ũkĩmĩenda. Ndĩmendeire rĩrĩ tondũ ndĩkomagĩra mũtwe ĩna handũ wa kũhuhĩria. Arauga tene kwĩ ngũbia iria ciaugaga na ta rĩu iria irauga nĩ teno ĩrĩa yũĩkaine ta stadi kana teno ĩrĩa yũĩkaine ta top kana matopare. Matopare topa ciĩna design ũrĩa ũkwenda ikarĩa, akorwo kĩongo gĩaku nĩ kĩnini wende kũnjwe ingĩre thĩinĩ design teno ũgĩthondekerwo. No hihi aciĩkaga atĩa ikĩhanda ũũ? Nyambagia mbere kwamba kũmĩthambia ya mũtumba ĩni na mĩthambia njoke nĩmĩũre bathi, nona yanyoroka nĩgetha wĩra ũthe kĩmĩaka ndawa nĩmĩakaga yũme wega ngĩna mĩũra bathi rĩngĩ kĩna rũgama biũ. Marauga wĩra ũyũ nĩ ũrĩ marĩhi amu thutha wa gwĩka maya mothe noguo thogora wacio ũthiaga igũrũ. Wena kuma 5 kwĩna cia 4, 700 na 8 na cingĩ itionekaga maripu ma white maumaga 15. Na kũringana na endi a ngũbia o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mĩkĩrĩre na mĩũmbĩre ya ngũbia ĩrathiĩ nayo ĩgĩcenjagia, makĩnjĩra ta thaa ici ĩrĩa rauga nĩ stadi, para na matopare. Ngĩribotera Inoro TV kuma Macakũ ma Mbathi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Nĩ ngatho mũno Njenga nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩeri 8 thutha wa kũingĩra wabici-inĩ ya mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki aithĩranĩtie mũtugo wa ũrĩa wahamũrithirio gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩguo agĩikarĩre wa kũhungura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makĩria ma matũra marĩa mangĩ mothe. Thabarĩ-inĩ ici Kindiki aronekana ta arageria kũgomania kĩbarũa gĩa gũcokia gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũtonga wa kura mirioni 6 mathagu-inĩ ma President William Ruto, no agwa ithanwa rĩrĩa rĩkamũgwĩra Musalia Mudavadi erĩga kũhithũria nĩ hĩndĩ rĩranorwo. Kwa Weru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Kuongerereka gwa thabarĩ cia mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na gwĩtokoyania gwake ndereti-inĩ iria cirahutia bũrũri mwario wa Gema rĩu cituĩkĩte gĩcunjĩ kĩa ndereti hiũ ya ũteti wa kĩrĩma. Iratathi-inĩ, thabarĩ ici na mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanĩrio hema-inĩ rungu rwa ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ciragemio na ciugo cia atĩ nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, no na nganja nini ũteti-inĩ ĩno nĩ nditi ya kũgeria gũcokia gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene mũno wa kura bũrũri-inĩ mathagu-inĩ ma President William Ruto, na Professor areyũmba ta mũtongoria ũrĩa ũkũgomania gĩbarũa gĩkĩ na aroka akuĩte kĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkoragwo kĩendete na ngoro ĩmwe mbeca. Mweri ũcio ũmwe athiĩte constituency 8 na mũthenya wa Sunday agakorwo gũkũ gwitũ Kabete. Nĩ mwana mwega kana ti mwega? Nĩtũkũmũnyitĩrĩra kana tũtikũmũnyitĩrĩra? Na hata saa hii Deputy President hatujachoka na wewe, tunakualika tena urudi na hawa watu bado watakupokea. Thabarĩ icio ciroka mĩeri 8 tu thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kũhagũrwo kwa Rigathĩ guokire na thitango cia kwaga kuma kĩrĩma-inĩ na gũthingatithia maũndũ ma gĩtarũ gĩkĩ igũrũ rĩa ũrũmwe wa bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa mahĩtia marĩa mainũkirie Rigathĩ nĩkĩo Kindiki aracokerera, ĩndĩ rita rĩrĩ aronekana gũkorwo na irathimo cia andũ arĩa mahamũrithirie Rigathĩ tondũ maroima Kindiki thutha kũrĩa guothe arahungura gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na mũndũ niĩ ndarora deputy ũyũ arandirikania Mwai wa Kĩbakĩ na ndĩmũririkania andũ aitũ rĩrĩa gaitũ gakwamĩte, rĩrĩa gitũ gĩathĩire Njenga, rĩrĩa kura cia Mwai wa Kĩbakĩ ciagire kũigana nĩ Tharaka Nithi yatũteithirie katiguo. Matikamenere karagita hunyu ambao wanakuzia uoga, usinunue tafadhali your excellency. Wewe ng'ang'ana, pambana, wakati wa uchaguzi ukifika gutire wena mwana mugongo. Koguo na Kindiki onake nĩagĩrĩirwo kuoerwo itikinya, akinyũkĩrio itikinya onake aigĩrĩrwo harĩa neko impeachment tondũ areka o ũrĩa mũndũ gwĩtagwo Gachagua ekaga, no Gachagua ekaga ũguo akĩgitĩra andũ ake, akanyitwo na akaringwo nĩ tha akagitĩra andũ ake na rũrĩrĩ rwake, rũrĩrĩ na itũ matũra ma Mount Kenya. Gũthandana kwa Rigathĩ kwarĩ mũbango warĩirwo na ũgĩkinyanĩra ũrĩa wathĩrĩirio kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, kũrongoreria gĩtarũ gĩa gatagatĩ na gwĩtia iturwa nyingĩ igũrũ rĩa itũmi ingĩ nĩ ũndũ ũtayũkagio no hũthũ nĩ thingira wa iregi. Ona kũrĩ o ũguo onekaga tageragia kwĩyũmbĩra icoka cia ũteti kĩrĩma-inĩ rĩrĩa President William Ruto etĩkĩtie atĩ gĩkĩ nĩ gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti na kũhamũrithio gwake, amwe metĩkĩtie atĩ kwarĩ ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ o wothe wendaga kwĩyũmbĩra icoka cia ũteti ingĩkĩra cia William Ruto bũrũri-inĩ wa Gema. Ndĩna kĩũria mborie njorie, mũrenda siasa kana mũrenda maendeleo? Murenda siasa kana murenda wira? Sasa matusi kwa William Ruto itabadilisha maisha yako, lakini tukifanya bottom up inabadilisha maisha yako. Tuendelee na mpango yetu ama tuingie kwa siasa ya matusi? Athathauria maũndũ moteti marahinyĩrĩria atĩ Kindiki ariona gĩbarũa gĩa gwetha wĩtĩkĩrĩku ngoro-inĩ cia arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa itemi rĩake mũbango-inĩ wa kũhagũra Rigathĩ. Umbũri-inĩ wa seneta wa Naikuru ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Tabitha Karanja, Kindiki arĩ gatagatĩ-inĩ ga gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra na mĩcemanio ĩmwe ya kũhagũra Rigathĩ makĩria ya kũiguithia atongoria a kĩrĩma manyite mbaru mũbango ũyũ yatabanagĩrio gwake mũciĩ.
no he arĩa maretĩkanĩria atĩ Kindiki ekire ũrĩa ateti aingĩ mangĩka mangĩona kanya ga kwambatĩra ngathĩ-inĩ ya ũteti. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura nĩ tondũ wa riboti ĩrĩa wona ciahanda thaa 3 tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere, mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet, nao nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri gũteanĩria ũteti wa ũndũrĩrĩ na kũhĩmbĩria ũrũmwe. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro hĩndĩ ya gũcangithia mbeca cia gĩkundi kĩa aini kĩa 5 Star, maugĩte ono megũthiĩ na mbere kũhunjia bata wa ũrũmwe wa bũrũri na kũhũra njeki ikundi iria cirakũria mũingĩ matũra-inĩ no ti rũmena. Atongoria acio magĩũkĩrĩra mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũingĩrĩra aini a kĩrĩma rĩrĩa meriga kũhũrwo njeki nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yeranĩire gũteithia ikundi ici nĩguo ciĩrũgamie na citure mĩeke ĩngĩ ya mawĩra kũrĩa mateteire wĩra wa thirikari. Nahimiza wa Kenya kwamba ukiona mtu yoyote anahubiri ukabila, ukabila iko na sumu tatu. Iko na uchochezi, watu kupigana na watu kuweka chuki kwa maisha yao. Sisi hatuna siasa, tunasema tuko kwa serikali, tunaomba tupewe nafasi kama ya leo, tuhudumie hawa vijana. Next time, ile kazi umeenda kufanya Kisii mara 2, mimi nataka uanzie hii constituency. Wakisikia kwamba watu yao wanaimba Kenya mzima, wanaanza kuwapea tahadhari ati hapana, msiende kuimbia watu wengine, mkuje tu muimbe hapa kwa mlima peke yake. Sababu mkiimbia watu wengine, sisi tutaacha kusikia muziki yenu. Hiyo ni haki kweli? Munini wa President Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩorĩtie President William Ruto ete aciari a ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũthiru amaherere thingira-inĩ wa iregi. Gachagua aikĩtie mũhoyo hĩndĩ ya mĩcemanio ya kwendia kĩama gĩake kĩa DCP mwena wa Thika na Gatũndũ ya rũgongo Kiambu ũmũthĩ. Moses Ngigi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Muthenya wa Jumamothi taũni-inĩ ya Thika na Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu cigemetio na marangi ma kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩanjĩrĩirie kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Itũra-inĩ rĩa Makongeni Thika nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua orĩtie President William Ruto atĩ angĩkorwo nĩ mani arenda kũrekerwo nĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z agĩe na gĩikaro na aciari a ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya mrũrũngano na macũnge mũhera. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto uwaite pale Ikulu uongee na hawa ndio watakusamea. Siko namna hiyo. Oho nĩorotete atongoria amwe arĩa augĩte nĩ marabanga njama ya gũthararia mĩcemanio ya kĩama gĩake kĩa DCP. Kwenda njugi atĩrĩrĩ, nĩ tũraconoka mũno atongoria aitũ arĩa maceraga na Ruto makerwo marehe ciana citũ cio kaihũre atimia. Nĩ gĩconoko kati gĩconoko, nĩ gĩconoko kati gĩconoko. Tũrare ikamba na gũtirĩ mũikamba ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gũikia mahiga kũrĩ atongoria. Atongoria arĩa mekumanĩte nake thutha makiuga nĩ makanyita mbaru mũhũranĩri ũmwe wa President Senator Karũngũ wa Thang'wa, nake akiuga kwĩna njama ya kũharagania ithabu rĩa aikia a kura kuma Kirema. Tumeongea, tumesema only one presidential candidate atasimama, na hata mkubwa wetu anajua yeye akisimama atasapotiwa na wote, na alisema mwingine akisimama atamsupport. Hapo sawa? Wanda makaya kiendanga. Hii mikutano ambayo anaita Economic Forum, na tumekuja kugundua kwamba hiyo mikutano sababu wanaitisha ID zenu, wanaitisha namba zenu za ID, wameanza kukusanya ID zenu ndio wawatoe kwa register ya IEBC, ndio ukienda kupiga kura unapata huko hapo. Ona izere koyo toromerera babawi mokamera tona babake na hande hoto. Mwahungi wa atongoria a DCP mauma mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ. Sisi ni lazima tusimame. Ni lazima tusimame tukomboe watu wetu. Watu wengi wa Kenya hiyo wamekasirishwa na William Ruto. Ninyi mmekasirika? Ninyi mmekasirika? Ninyi mmekasirika?
Ino ni ceceni ya Inoro TV kaunti-ini ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Erastus Ethekon nĩ ateteire kwendekithio gwake ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mbere ya kamĩtĩ ya kĩhoto na watho kũũria atũngio ciũria cia wagĩrĩru wake hamwe na ũiguano wake na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra thingira-inĩ wa Iregi na gavana wa tene wa Turkana Josphat Nanok. Hamwe nake kamĩtĩ ĩno no ĩthũrimĩte arĩa mendekithĩtio gũtuĩka makomishona a IEBC nĩo Anderito, Moses Alutalala, Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Oduol na Fahima Abdallah. Honorable Karemba and honorable members of this committee, I've known Honorable Nanok when I worked with him as the county attorney for Turkana while he was serving as the governor. And I worked with him for 4 years, and our relationship was purely professional in serving the people of Turkana in our various capacities, him as governor and myself as the county attorney. And our relationship, a professional relationship, ended in 2022 after he left. And then I continued serving under Honorable Jeremiah Lomurkai, the current governor for Turkana, for another 2 years, bringing a total of my service in Turkana to 6 years, and I left. And Honorable Chair, with your permission, allow me to assure this committee that whatever the relationships, whether familial or friendship or people you have gone to school with, which I'm sure some of them are in this house, some of my former bosses are also members of this parliament, some are in the civil society. No man is an island, no person is an island. But what our constitution tells us is that IEBC is an independent commission. IEBC must not be under the control or direction of anybody whatsoever, any person or authority. And that if I, as a chairman, once you confirm me, if I misbehave in the process, the provisions of Article 251 will check in. When I was just about to apply for the commission, I was live to that particular provision that one of the eligibility, that somebody cannot be appointed as a commissioner or as a commissioner if you are a state officer. But I want to say, number one, that the law talk about appointment, and therefore the whole of this process will actually finally end up in the appointment, which now, in the meantime, we are doing the process leading to appointment. But this particular document, Chair, please, a single minute, is from the National Assembly. You are saying you've not been appointed? Yes, I've not been appointed. Thank you very much. Are you related to Honorable Junet Mohammed? Mr. Chairman, I am related to Honorable Junet Mohammed. I am his brother-in-law. Mr. Chairman, as his brother-in-law, I existed long before Junet was born. There, but I am Junet's brother-in-law. Completely different. All right. I think that is answered, Karemba. Tukiuma harĩ icio ciĩgiĩ ithurano, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Homa Bay kũrĩa meharĩrĩria magũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka mwaka ũyũ marĩkĩrĩire kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga mwena wa Homa Bay, mambura marĩa magatongorio nĩ President William Ruto mũthenya wa rũciũ. Mambura ma kĩmera gĩkĩ nĩ ma 62 na gĩtongoria kĩamo nĩ gwĩkĩrĩra ũtonga wa maĩ-inĩ nĩguo gũkinyanĩria ũkũria. Inoro TV tũgakũmemerekeria mambura maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma o ruoro rũgĩtema na andĩkĩtwo a mohoro wa Ndia wa Mũrĩithi na Njenga wa Wambui marĩ mwena ũcio na ũtũkũnyitanĩra nao. Njenga na wa Ndia angĩkorwo nĩ mũratũigua hihi no mũkorwo mũgĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire na hihi nĩ maũndũ marĩkũ a Kenya mabatiĩ gũkorwo magĩtanya mũthenya wa rũciũ. Njenga. Amosou Jo Homa Bay eroreri a Inoro TV
Oimore uru nyikwa Ramogi na uguo nitakugate toria tukeithanagia thiini wa gitaro kia Mount Kenya mathaini maya mautuko icio nicio ngeithi iria aikari aguku maraciamukira imwe kwa imwe na koguo riria mwagikeigua tugitukania ruga abana baria nyundu wa kwenda gutuma ate mwiroreri wa Inoro TV onake akorwo agikinyiro ni ruthiomi ruria rurario thiini wa county ya Homa Bay. Na hatari nganja mwiroreri ngwiciria ni uraigua ngiria iragamba guku uguo ni amu guku turi hakuhi muno na thiini wa rui rwa iria ria Lake Victoria haha uguo ni makinya manini uthie kuri uguo na twambite hema kuma muthenya wa ira twihariirie na njira nene muno guka kurehera mambura ma muthenya wa rucio ma daraka kuria mehaririria riu ni marikitie kurika na kiroko kyo muthi wa dia ni tunire commissioner wa gitaro giki kia Nyanza agikitwariria hihi ni maundu mariku akorirwo akihutia uhoro wigie muthenya wa rucio. Reka tuge Jenga kuma o kiroko ona thengia na muthenya wa muthi mebariria makoretwo makithie na mbere kwa ibinda ria tamieri eri uguo mebetuku na koguo thiini wa kiumia kimwe kibetuku nirio tuonete mebariria makinyita thinga toria tugaga magakinyita thinga ukona mibango ni irathie na mbere utuku na muthenya na no wega kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV ati thiini wa kibaro kia Raila Odinga county ya Homa Bay wira guku urakoragwo ukirutwo muthenya na utuku na koguo ibinda-ini riri biraro ni cireketie kuoya kibaro giki na gutire muingi witikiritio gukorwo kingira thiini wa kibaro giki na koguo regional commissioner Kiroko ni agikorira agitariria mitaratara iria thirikari igite niguo gutigirira ati ugiteri ni mugacirithie na gutigirira ati ona agikoro mundu ndaringira thiini wa kibaro kia Raila Odinga thiini wa mambura ma madaraka ni kunjiriria magikoro makiagirirwo gukorwo makibetukira regional commissioner no agikorirwo agitariria mamwe ma maundu maria magagikorwo makirumirirwo muthenya wa rucio kibaro gigakorwo gikibingurwo kana muingi ugakorwo gitikirio kuingira thaa 11 cia kiroko nirio kibaro giki gikabingurirwo na nginya riria mambura maya magagikorwo makirika na capacity kana muingi uri ugikarite ite iria cie thiini wa kibaro giki ni ite 20,000 na koguo aria magakorwo makiaga mweke kana kanya ga kuingira thiini wa kibaro giki TV cigitwo nja wa kibaro niguo gutigirira ati ni marathie na mbere na kuthingatia maria magagikorwo makithie na mbere thiini wa kibaro Jenga noguo acoka arikie gukorwo akiaria tuona mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugitiri kana PS wa ugitiri Raymond Molo akiuga uhoro wigie ona andu aria magakorwo makirigirirwo gukorwo makiingira guku kina uhotu wa gukorwo ugiingira andu kumagia 30,000 nginyagia 40,000 ni kiharo kina wanga fiu amu ona marikia mambura ni twirwo ati gugakorwo na mbitika hiu muno iretwo ya Mashemeji Derby gatagati ka Gor Mahia na AFC Leopard oho mwiroreri wa Inoro TV ni twakorwo tukiona thutha ucio President William Ruto gugiuka gutuka ni akorwo agiuka na aria na andu na akorwo akihutia maundu maiganona akorwo akiuga mugeni wa gitio agakorwo president wa Slovenia Natasha Mosir Loud guoka ni ndakorwo ngiuga ritwa riu wega na muthenya wa rucio ni tugakorwo tugikurehera imwe kwa imwe twetereire muno makiria maria magakorwo magithie ni turona uria gukoretwo kwina uhoro wigie uteti guku gitaro giki ugithi iguru na tukirikia wadia hihi ni gwenda gukorwo hihi ukinjira ni mariku ugakorwo ukirora na kinyi muno makiria tukithie kurikiriria ona tukirikagiriria Jenga no wega gukirora uria uteti thiini wa gitaro giki ukoretwo kigariura na president ni agikorwo agiteterithia uboro wa kunyitana thiini wa gitaro giki na tondu ni tui ni thutha wa wiguano wao na mutongoria wa ODM Raila Odinga na agikorwo akiuga undu munene wa bata ni gutigirira ati kwina urumwe na kana muingi ni wanyitana na ucio niguo undu uria wa bata muno ugikoretwo ukithingatio thiini wa gitaro giki ni tuonete atongoria ingi ni gugakorwo na ateti ni gugakorwo na ateti ona atongoria ingi no wa bata makiria ni riboti iria tugagikorwo tugikiamukira thiini wa kibaro giki atongoria aria magagikorwo magikinya na koguo ibinda-ini riri ngoigua tukiro mathaa maitu ni mathira na ona no
kuririkanio na ngiria thiini wa kibaro giki iririte muno ni kuonania mathaa ni mathiite koguo no kwirira mwiriri wa Inoro TV ati muthenya wa rucio tugagikorwo tugikwamukiria riboti ino imwe kwa imwe na no tugukorwo ningi tukinyitana nawe wona ciebanda thaa 3 niguo tukube mangi maingi maria megukorwo meumiritie nginya ibinda riu. Jitagwo Jenga wa Wabui na jitagwo Mbase wadia wa Muriithi erokamano tuonane thaa 3. Nĩ ngatho mũno Jenga na Wadia mũrĩ mwena ũcio wa Homa Bay tũgĩkĩhota kati nĩ tũgĩkorwo tũkĩcemania rĩngĩ wona cihanda thaa 3 nĩguo makorwo magĩtũtarĩria makĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ tũkomba tũikĩrie oro hanini tu no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Goko ni Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũringana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyuka amuno broti nini tu digaru ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Nĩtũcokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Makĩria ma andũ 7,000 nĩmekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Gardens mwena wa Naivasha kũrĩa mwago wa gũkũngũĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ gatagatĩ ka andũ ethĩ na rĩrĩa rĩrananio Game Festivals rĩrahanĩka mwena ũcio wa Naivasha na kũrĩa mũingĩ wambĩrĩirie gwĩkinyia gũkũngũĩra. Mwago ũyũ ũgũkorwo ũkĩhanĩka thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio mwena ũcio kuma ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio wa Naivasha tunyitanira na mwandiki witu Angige Wanyamu. Ana angĩkorwo nĩ ũranjigua hihi no ũtũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Angĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩ mwena ũcio wa Naivasha no nyende hihi ũkorwo gĩtarĩria mwĩroreri wa Inoro TV kana ngemi nĩ cikĩambĩrĩirie mwena ũcio. Nĩtũgũkorwo tũkĩgeria gwethana rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo nĩgetha akorwo agĩtũrehera ndeto ĩrĩa ĩrahanĩka mwena ũcio na tũgĩthiĩ na mbere. Andũ erĩ arĩa marĩ na wathe wa kwaria na kũigua nĩmanyitithanĩtio kĩhiko-inĩ gĩtheru kanitha-inĩ wa PCA Kikuyu. Igongona rĩrĩ rĩgĩkinyio nĩ arata ao aingĩ arĩa nĩ ngwatanĩro ya arĩa marĩ wathe wa kũigua bũrũri-inĩ na rĩgĩtabanio na njĩra ya ciĩko na mĩario nĩguo kũnyitithania othe arĩa megwĩkinyĩtie kwĩrorera na gwĩkĩra wũira.
kuma gikeno kinene kanitha-ini wa PCA Kikuyu, endwa eri aria mari na wathe wa kuigua na kwaria makinyitithanio kihiko-ini githeru. Ohiki-ini uyu maundu mothe matafanitio na njira ya kwaria na ciiko, ona mwago wa wendo guku ukionanio na njira ya ciiko. Tulikuwa tuna communicate kwa simu on subjects za shule na kuconnect, na mimi pia nilipomtongoza na akaona ni vizuri tukue pamoja in a relationship, akadecide tuende kwa wazazi wake, na tukaenda kwa wazazi, na ndio hata saa hii tuko na hii harusi siku ya leo. Kuringana na Joseph Karienga uria urutaga wira wa mukawa na mwendwa wake Esther Wambui uria ni mutaaramu wa kurama njuiri na uthaka, mari na mwirigiriro wa kurathimwo na ciana itari na wathe, na makeranira mihitwa yao ya wendo na guturania muturire-ini wao. Mungu akinijalia na mtoto yoyote, nitakuwa na shukrani sana kwake. Mtoto mwenye ako sawa na mwenye ako na ulemavu, wote Mungu akinijalia itakuwa tu sawa kwangu. Riu arugamiriri yao marabatara kwiruta ruthiomi rwa kwaria na ciiko niguo makahota kuiguithania na mahote kumatara riria megukorwo makianjiriria mucii wao itura-ini ria Gitaru Kikuyu, kaunti-ini ya Kiambu. Ndirahotaga ku understand language yake, okorwo ni color ajira ni iriku, ni akunyitira kindu fulani, kindu if it is color black akanyonia ino black, na tukahota ku understandana. Hamwe na aria megwikinyitie igongona-ini riri ni mumbunge mutumia wa Kiambu Anne wa Muratha agiikia ritana kuri aciari aria mari na ciana iri mawathe gucihimbiria na gucirera na wendo, kuona marigiririo no magacire na gutuika o kiria umweriragiria muturire-ini wake. Ngai amahe ciana na ciana icio ciao ikaria na ikamaiguagira uria kurerwo. Koguo noguo tungihoya challenge kuri aciari, we wina mwana differently abled kana andu twita PWDs, witikire kumumiria na guku andu-ini, ndui kirathimo giake haria kiri. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikuyu, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukamendithiria wega na irathimo kihiko-ini kiao. Na riu kwa ihinda riri yenda tucoke ikinya rimwe thutha tuthie kuria mwena wa Naivasha niguo tukorwo tugiethana na mwandiki witu wa mohoro Ngige wa Nyamu, na nigetha akorwo agitutariria uhoro wigie kana akorwo agitutariria uria maundu mahana kiharo-ini kia Gardens kuria andu makiria ma 7,000 mekinyitie mambura-ini kana gukungwira kana igongona-ini riria rinanagio ta ngemi. Ngige wa Nyamu, angikorwo ni uranjigua no tutaririe hihi kana ngemi ni cikiambiriirie mwena ucio? Thengio muno wa Mbui wa Macharia, na nyambe menyithie mwiroreri wa Inoro TV ni ma ngemi ni njuge, na riu twi ngemi ya kana na niyo irananio Ngemi Festival 0.4, na ni ikereka ria kana ria mambura maya magukungwira unduire wa Mugikuyu. Na o ta uria ngwiriire Gitonga wa Wambui mathaa ma muthenya ni ati ni ngumwirite ni ngwikira matonyo marahutania na undu wigie unduire kana maundu maria mari matene, na ta uria urona Wambui ni ati matonyo mau ni ndikirie kumekira, na riu maya ma Ngemi Festival. Na haha ndugamite o ta uria urona thutha wakwa ni ati kuria andu no marathie na mbere na gukungwira igongona riri ria Ngemi Festival. Na kwa ihinda riri tutagute mathaa tunyitanire na muruna wakwa wetagwo Ken Kabuga kuma kambuni ya Royal Media Services atwire we kuringana nawe ri igongona riri urona riukitwo atia kana urona andu ni marahimbiria unduire wao? Andu ni marahimbiria unduire wao. By the way, ni ndirona andu ni mokite muno, no muno ni ndona kwina atumia aingi nginya gukira arume. Wakaroko na tuge 80% ni atumia, 20% ni arume, na ni andu anini, ti andu akuru, ni andu Gen Z. Wanakorwo we millennial, ti millennial uria mukuru, ni ka millennial karia ka haha thi kidogo. Na andu ni marauga ni marenda mamenye Gikuyu, maturie Gikuyu, nginya ciana ciao cioka cimenya Gikuyu. Ti kuga nasikia lakini sielewi, ni marenda mamenye na maigue nyimbo cia Gikuyu na maturia Ugikuyu, na ni marenda uhoro ucio muno. Kwa ndagika nini kana sekondi nini tutatuhuteria ni aini tari kuguo marikitie kuina thiini wa Ngemi Festival? Ni kwi mana aini maiganona
hena arĩa metagwo upcoming artist na maina no akorwo he muini akeni andũ mũno nĩ Mũsaimo. Mũsaimo is a legendary artist mwena wa Gĩkũyũ, nĩ oĩkaine mũno nĩ mũthuri mũkũrũ na aina mathaa matatũ, aina nyĩmbo ciake ciothe nginya cia gospel na andũ nĩ menda mũno na makena mũno. No ndũ maruga atĩrĩrĩ, hena surprise artist tũtigamenya nũ ũroka, ndiũĩ kana nĩ Samido kana no andũ nĩ metereire agĩkorwo kwĩna surprise artist mamuone. Thengio muno tutekuria maregu tugukinyia hau ni tondu muthenya wa rucio no tugathie na mbere na mambura maya ma Ngemi Festival na huterie tu o mwiroreri o hanini tu ndimwire mambura-ini maya ma Ngemi Festival aria mekinyetie ni magiire na mweke wa gucama irio cia unduire na nicio indo ta mikimo njahi ni mahotire gucama indo ta ngwaci nduma na maundu macio no maragithie na mbere. Tunyitanire muthenya wa rucio o guku Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru wa Mbui kuria tugathie na mbere na ikerekaria kana thiko ya keri ya mambura maya ma Ngemi Festival no kenyamukira kuma guku Naivasha guku ni kaunti ya Naikuru na nie njitagwo Anigithe Wanyamu. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio na ciahanda thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra na Elijah harĩa tũgũcemania thutha ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba twĩkĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Wegwatĩre broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111-053-723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Angĩkorwo nĩ ũraigua hinyĩrĩirio nĩ ũndũ na nĩ ũrakũhe meciria maingĩ, amba ũtigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rĩmwe gũcenjia harĩa ũikaraga nĩ gũtũmaga ũhorerie meciria na stress ikanyihanyiha ona angĩkorwo nĩ gwa kahinda kanini. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ni twacokereria no hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini ririkana wona ciehanda thaa 3 ni gukorwo ngicokereria na mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV oho muthenya wa umuthi tondu ni muthenya wa Juma tugukorwo na Kagondu Junior thiini wa ndereti itu ya micii itu kuria tugukorwo tukiurania kana hi mundu ni abati gukorwo akienda ona thutha wa kuingira kihiko-ini na hihi ni hari bata na ni maundu mariku mundu angika maria mangicungiriria wonekane ningi ta we yenda muno wariganirwo uri kihiko-ini kwa hinda riri reke tutirihire hau mutauri witu na njira ya ciko ni Tracy Wairimu nani njitagwo Wambui wa Macharia. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni mataburikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance yukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Macadamia caterpillars tugunyuta macadamia na kogoka kali maharia kilo kia macadamia. Ceceni ya Inoro TV. Sweetie newe
ice cream ukatwira wana gwakinya thaa 4 taxi nĩ iragoma koguo twoka gũkuoyana na ndu au nĩ hega rĩu hatirĩ na thĩna Anupama rĩu ũmenye atĩ moka haha nĩ tondũ waku thiĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩrimũ tuonane rũciũ good night o nawe tũthiĩ mũrata wamenyanie nĩ ngoka macindano rũciũ rĩu no nginya mũrata oka tũthiĩ ingĩra ngari sorry umenye korwo pakidana ningĩrĩria na korwo rĩu wenduma mũcerere tũtingĩoka hamwe hatirĩ thĩna no tarũĩ gũtiganaga na ruo rũgathiĩ ũrĩa rũkwenda na kuguo na wendo wagĩrĩirwo gũtiganagwo naguo ũgetwara kũrĩa ũrenda rĩu o mũndũ akoragwo abangĩirwo maũndũ make mũtũrĩre-inĩ nĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ mĩario yao marehagĩra wendo na angĩ matingĩwona ona marĩ na mbeca korwo wendo nĩ mũnene wakwa niĩ ingĩakogotha ikobi rĩu mbũri ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ mathaga akamĩgathĩ rĩu amba ũriganĩrwo nĩ maũndũ macio ũraria na ngũrie nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo ũkĩrutĩra na njĩra ĩyo gaka nĩ karũgano ka wendo niĩ reke ngũririkanie Vanrat nĩ arĩ mũtumia na ũmenye rĩu kairĩtu kau getĩaga ũguo nĩko mũtumia wake koguo mĩario ĩno yothe yakuga atĩ nĩ gagũtigĩrĩra Anupama nĩ arakena na bamĩrĩ yake weriganĩrwo nĩyo tondũ nĩ ũrimũ mũtheri Anupama ti wa Vanrat no ndũkariganĩrwo atĩ nĩ bamĩrĩ ĩmwe no kuga atĩ nĩ bamĩrĩ ĩmwe no rĩtwa tu Vanrat nĩ etuaga na reke ngwĩre we onokorwo ti mũndũrũme mwega nĩ mũciari mwega na mũriũ mwega no ningĩ mũico-inĩ athũkanagia maũndũ mothe na athuri tacio matigacenjia atũrĩte athũkĩtie na egũtũra ũguo andũ tacio matithomaga Vanrat na Kavia ndĩna ma magũtigĩrĩra nĩ magia Anupama rĩngĩ niĩ rĩu ndĩna ma onawe harĩ ũndũ ndĩrenda ũmenye Ndethika atĩ wona mathumbũra Anupama rita rĩrĩ othe megwĩkora me thĩna-inĩ mũnene rita rĩrĩ Kaviaga gũbuata mawatho gũtigĩrĩra kĩrĩa aretha nĩ acemania nakĩo makĩria mũno ahutia Anupama rĩu nĩkĩ kĩratũma ũkũnjio thiũ ũreciria atĩa anga niĩ nĩ ndĩrathũkia mwĩhoko wa Anupama aca rĩu ũmenye atĩ anguaga ta mũrata wake we njamba ya kũhitha wendo angĩkorwo wendo wa mwena ũmwe hana tarĩ wa gũkunyanĩra gwĩciria thĩ yothe ihũrĩte akunyanĩri tondũ ũmenye andũ aingĩ thĩ ĩno wendo ũkoragwo ũrĩ wa mwena ũmwe kanda ya kũhitha wendo ũmenye rĩu ti mehia kwenda mũndũ na ngoro ona Mira endete Kirishina na ngoro koguo geria kũnyita atĩ Anu nĩ Kirishina nawe wĩ Mira na Mira gũtirĩ hĩndĩ angĩhĩtia rĩu maũndũ nĩ matatũ gũcogotha kwenda kwĩrutĩra thenema-inĩ ya Dal ũmenye Shakul akoragwo arĩ mũcogothi rĩu nake Vilzara wa kwĩrutĩra no wendo waku rĩu ũmenye atĩ wĩ level ĩngĩ ũkoretwo ũkĩũhitha kwa ihinda rĩa mĩaka 26 rĩu gũkirĩrĩria gwaku kũrĩ igũrũ mũno ona ti ta kũmwenda nĩ ta kũmũinamĩrĩra we rĩu ũreka ta Mira ũrĩa ũĩ no kuga marebeta no ndwĩkaga ũrĩa marauga niĩ rĩu ndanathoma marebeta maku thĩinĩ wa social media rĩu kuona ona niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkugĩra rĩu mũtugo wa Raika nĩ kũhoya na wendo mũingĩ
mahoya nĩ mega na magũtũũra me mega. Mira ndaugũraga wendo wake, onawe ũhana ũguo. We nĩ ũmwendete mũno, kaĩ ũtangĩka kaũndũ? Anũba mena bamĩrĩ, no bamĩrĩ ndĩkoragwo ĩkinyanĩire hatarĩ na mũthuri. Mũthuri? Eni, mũthuri. Anu nĩwe abatie gũikara haha, no ti niĩ njagĩrĩire. Abatie gũkuhĩrĩrie. Ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ wa bata mũno kuona mwendwa waku e mũkenu. No ningĩ kũmũtiganĩria atĩ tondũ nĩ ũretigĩra andũ. Kĩnambagia gũthumbũka, rĩu ũcio nĩ ũrimũ, na nĩguo wĩnaguo. Anu nĩ mũndũ mwega, na nĩkĩo wonaga kaingĩ arĩ na kĩeha. Gĩa na ũmũndũ, nĩguo ũtigĩrĩre atĩ nĩ mũkenu. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, Abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise we deliver. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda.
hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda, ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Dereva cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũkatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Maketie kurathi ate Samala acokire ari munogu na kuoguo ndinahota kumuria maundu maingi no ndiramenya hari undu urahitha. Anupama ndirakuria kurathi ate riu hena maundu meho kwa ihinda riri undu uria ngukwira ni ati Samal na Nadini mangikubatara makwire urugame nao. We ndukarege gwika uguo, uhana ta baba wao na ndukorie ciuria. Anu niwe wagiriire gukorwo agikara giti giki kiria ki hakuhi nawe. Anu ni mwega muno na nikio maita maingi akoragwo ena kieha gia na o mundu na ugatigirira hindi ciothe ni mukenu. We ndũgeke ũguo Anuji. Ciugo cia Ndethika rĩu ndũkareke cikũhutie. Ona agerie gũkwĩra maũndũ mahana atĩ kana gũtarĩrie na njĩra ĩrĩkũ. Nĩũramenya ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka. Ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo yũĩ gũkũrana wega na ũũru. Rĩu ti wega. Kareke rĩera rĩrĩ rĩathuka ũrĩmu. Ui Ngai rĩu twĩna macindano ma kũruga na tũramekĩra kũndũ nja. Rĩu kũngiura. Ngai wakwa ndagũthaitha ndũkareke macindano maya magĩe na thĩna. Anuji ndagathi hathara. Njĩra Anuji rĩu kũhana ta gũkura. Njĩke atĩa? Guo nĩ ngwĩkĩrĩte macini-inĩ ya kũhũra. Baba nĩ arĩkĩtie kwĩgagũra na irio ciake cia ranji nĩ ndaiga wega. Ranji ya switi na kijal nĩ ndapaki. Mwĩhokeku Ngai. Anupama. Madam, geithĩka. Geithĩka onawe. We ndũkangeithie, tathikĩrĩria. Ndakwĩra ũhe matũ maku. Nĩkĩ kĩratũma we mwarĩrie ũguo? Arĩria Anupama na njĩra njega. Ũmenye wakwa kwĩna mathĩna maingĩ na nĩ ũndũ wake. Ũmenye niĩ rĩu ndaigua ndamaka mũno na ndambĩrĩria kũigua thiũrũra. Nginya ndagwa thĩ na guoko gwakwa kwaunĩka. We nĩ ũtiganĩte na mũthuri. Ona airĩtu aitũ ũrenda maheo ndigano. Ũmenye mũirĩtu wakwa arenda gũkorwo arĩ macindano-inĩ macio na nĩ ũndũ wa ũyũ. No madam, Nirani aronire matangatho na nĩwe ũrerehire. Macio nĩ maheni. We nĩwe onete. Na akirĩte ageciria atĩ no ahote kũmbũka tawe. Na rĩu thĩna wĩ. Karĩ kĩkĩũ. Ona nyoni citiũmbũkaga cika, ciũmbũkaga ciĩ ngurubu. Mũtumia angĩthi na mbere wika nĩkĩ? Age gũthi na arĩa angĩ. Inyuĩ rĩu no mũthi na mbere. Atumia no nginya mecirie bamĩrĩ. To gwĩciria ũhoro wao tu. Ndĩrenda ũnjigue wega. Mũirĩtu wakwa ndabatiĩ gũcinda. Tigĩrĩra atĩ nĩ ahotwo. No tigĩrĩra atĩ nĩ acoka mũciĩ. Korwo nĩ mũrũguo wĩ macindano-inĩ maya rĩ handũ ha mũirĩtu waku rĩ, nĩ ũngĩraria ũguo ũraria? Ndira we. Ndũkĩgeria kũmũtarĩria. Andũ othe a itũũra mekwambĩrĩria gũgũkua na njĩra njũru. Ũmenye rĩu airĩtu aitũ no mathũke nĩ ũndũ wake.
no menye ona magongona maitura riri kwambiriria mohiki inyuĩ mũtiriũkaga nĩ waigua tũthiĩ maũndũ marĩa mothe cariaria haha ũmenye nĩ mama mũirĩtu wake ndagĩrĩirwo nĩ kũhotana. Mami, onawe ona niĩ no mami ndũkagerie kũnjĩra ũndũ ũrĩa mwega na mũru. Ĩka ũrĩa niĩ ndĩrakwĩra, rĩkania na maũndũ maya. Sorry. No ndirekaga mũtumia ũinamĩte ngoro ahotwo. Mũndũ ũrakĩenda kũhotana rĩ, no ndeke ahotwo. Ũrenda kuga atĩ ndũgũthikĩrĩria? Mami, tiga kũingĩrĩra maũndũ maya. Maũndũ marĩa Anupama arenda gwĩka rekeke. Mami ndũkariganĩrwo. Ona niĩ nĩ ngũruta wĩra kambuni-inĩ ya Anuj. Koguo we ndũgeke ũndũ ũngĩtũma njage kũheo wĩra. Anupama, ĩka ũrĩa ũrenda gwĩka. Thank you. Gĩa na mawega macindano-inĩ. Thank you. Mami, he irathimo ciaku. Vi, niĩ rĩu nĩ ngũruga kahũa. Mami, rĩu nawe geria kũhorera. Kũrakorwo guo ti kwega na ũgima waku wa mwĩrĩ. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku happy Rand Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Unauza hardware ama una fix hardware? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Wegwatĩre broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja taũni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ horo makĩria hũra
star 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Onaeno abetie kumuthikiriria. Umenye mutumia uyo kire kimumakagia no wira wake. Niki kiratuma ukoro kirugama na Anupama? Ti ati ndirarugama nake man. Undu uria ndirageria gwika ni gwetha thayo guku. Ugietha thayo kona no wire mamu anyu akire. Weta njira kana hena bata wakwa kwaria. Riu Anupama egwika uria ekwenda. Hakiri bata wa guthukia thayo wa guku. Weke utangiuga utegwitigira ati ni ukuite ngoro. Angikorwo kuhotwo ni kuona ciana ciakwa ciengeni. No wega. Ningĩ rĩu ũmenye Anupama na Kabia marĩ mararuta wĩra kwa Anuji. Korwo Anuji Kapadia no aikare haraihu na mũciĩ witũ, ahote kũrutithania wĩra na Anupama na Kabia na njĩra njega ya gĩtĩo. Niĩ ndingĩkorwo ndĩna thĩna. Niĩ rĩu ndĩna thĩna na ndũgũthira. Karĩ kĩ rĩera rĩacenjio rĩmwe? Nĩ hega tondũ Anupama macindano make me kũndũ gũtarĩ manyũmba. Nĩtũkuona kana macindano mau make nĩ megwĩkwo. Mwathani tondu mwaka uyu ni urahe anja ya mathina makwa itakung'ang'ana. Thank you kwi baba. Ningi akanja macindano korwo ndunareka tuhuthire factory. Thank you. Ndurahitia korwo baba wanyu ndanatuteithia tutingihota gubanga maundu maya na ihenya. Kwanja gukanja venue gubanga maundu mangi nitungi ihinda inene na event ndingikika. Thengio kuriwe ni ndirehoka ati umuthi Van Raj ndekurehe icanjama kwihoka wende gukorwo ena thina wothe nani. Baba ugite ni akurora maundu mau korwo ti uguo ndingereka uke guku. Nie ni njui umenye nie ndikwendaga guka no riu korwo macindano maya nĩ makinya handũ makanjũ nĩ njũĩ nĩ ũngĩakua ngoro na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ hakuhĩ nawe ndingĩtĩkĩra ũkue ngoro kana ũcemanie na ũndũ o wothe. Niĩ rĩu ndĩrehoka atĩ Van Raj ndegũtũrehera mathĩna make. Nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ mũritũ he mũtumia ũtindaga nyũmba kũhũthĩra nuthu mũthenya atarĩ gwake mũciĩ. Ithuĩ tũtingĩmenya atumia arĩa magũkorwo na ithuĩ ũmũthĩ meiguĩrĩire marĩkũ. Thutha wa kwĩhoya moke gũkũ aingĩ ao nĩ manegenetio ona angĩ makerwo maũndũ maritũ mũno. Na kũngĩkinya atĩ no macoke mĩciĩ-inĩ yao matonanĩtie iheo ciao, niĩ aka no njite maithori. Nĩ njũĩ na nĩkĩo ũrona rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte tũkorwo gũkũ na njũrie atumia acio magũkinya atĩa gũkũ. Ndũkamake Anupama nĩ njĩrĩte timu yakwa mabangie ũrĩa andũ megũka gũkũ, koguo nĩ gũkwagĩrĩra. Nĩ gũkwagĩrĩra. Rĩu macindano mangĩkĩrwo factory-inĩ itũ nĩkĩ? Njĩra tondũ nĩ niĩ njugĩte ũguo. No ningĩ rĩu wekira ndakwĩra ndũgakaranie na niĩ Rira na ndeto ici rĩu ũtigane nacio. Van Raj ũmenye niĩ nduĩte matua macio nĩ tondũ wa mbura, korwo ti ũguo ndingĩgũthumbũra. Hatirĩ thĩna baba tondũ nĩ ũtuĩte matua, niĩ ndikuuga ũndũ. Rĩu macindano magĩthiĩ na mbere ndigũthiĩ mũkawa-inĩ. Nĩ njarĩtie na mama nĩgetha arore maũndũ kũu. We no weke ũrĩa ũkwenda, no ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda icanjama gũkũ mũciĩ kana mũkawa-inĩ. Rĩu Anuji ũmũthĩ nĩ aingĩra factory-inĩ itũ, nĩ ũkuona thutha wa thikũ nini egũka gũkũ mũciĩ.
amarĩtwo njĩtagwo Steve Macharia wa Mwangi. Ndamenyire Maridadi Motors through TV na mũrata wakwa akĩnjĩra ũhoro wayo. Ngĩoya ikinya ngĩthiĩ kuo na ngĩigithia na Maridadi Motors. Ndaigithia ngĩkora mena kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi. Ngai akĩndeithia ngĩhotanĩra ngari ĩno mũrona haha. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari, kũigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative, kana ũingĩre Maridadi Sacco kana wongerere kĩrĩa ũigithĩtie. Nĩkĩ wetereire? Kahinda nĩ gaka. Kũmenya makĩria tũcerere Kiambu Road, Ridgeways. Maridadi Motors, home of great SUVs. Sahi kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Goko ni Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũrigana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyũka amuno broti nini tu ndigaru ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Ubataraga mũrĩmi maita matatu o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Izo twalega kuheo masiwa fadi niki. Twalega kuheo guaranteed minimum return niki. Spacing nĩyo determine akĩrio kuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
irio to githeri. Ni ceceni ya Inoro TV. Thĩinĩ wa Magetha Smart juma ya ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩbundithania ũhoro wa ũrĩmi wa macadamia. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na tabarĩra ĩno ndiũka ndĩ nyika, nĩ ngoragwo na arĩmi, nĩ ngoragwo na ataaramu na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kahinda gatarĩ kũraihu. Arĩmi a mũthenya wa ũmũthĩ, karibuni sana. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ kwa Magetha Smart nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩbundithania ũhoro wa ũrĩmi wa macadamia. Na nĩ mũnyitĩte haha kana nĩ nyitĩte haha, ni ndiũĩ macadamia kwanyu mũmetaga atĩa. Kũrĩ andũ macitaga gadamia, angĩ magacita gĩmbo, gwitũ nduberi, tũcitaga guta. Niĩ kwanyu ndikĩũĩ mũgĩcitaga atĩa, no twaririe kũrĩa kwenye mitandao nĩtũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nĩgetha tumenye kwanyu macadamia mũmetaga atĩa. Na rĩu kama kawaida arĩmi aitũ rungu rwa itĩ nĩ hakoragwo na namba. Nĩ twĩra mũrĩmi woe namba yaku, macini cia gũcagũra na ũgũkorwo ũgĩũka haha nĩgetha tũkoranie nawe ciũria. Rĩu kuoguo rĩ, mũrĩmi akorwo akĩrora rungu wa gĩtĩ gĩake nĩgetha oe namba ĩyo amĩrore wega. Haya, angĩkorwo o mũndũ wothe ena namba yake rĩ, rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa macini citũ ikorwo ĩgĩtũcagũrĩra arĩmi ana arĩa megũkorwo magĩũka haha nĩgetha tũranie nao ciũria. Kuoguo rĩ, macini citũ reke itũhe mũrĩmi wa mbere. Namba 7 kabisa. Ugakinya haha ũguo. Ĩyo nĩyo yaku namba 7. Haya, tũcoke imacini-inĩ citũ rĩngĩ itũhe mũrĩmi wa kerĩ. Namba 5. Mwĩre wa Ibrahimu anga nĩ ũkũhoete mũno mũthĩ. Wacara nĩ wĩtane na igũrũ riũa na ndĩrona tũtirĩ aingĩ no ndiramenya igũrũ no rĩarie. Etiguo tũcoke imacini-inĩ citũ tuone mũrĩmi wa gatatũ no. Namba 9. Ndĩ hakuhĩ gũkua ngoro ndamũhĩrĩga. Reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Haya, macini-inĩ citũ itũhe mũrĩmi wa 4. Namba 2. Ihoya ritũ ngwĩciria nĩ rĩakinya. Igũrũ nĩ rĩaria, reke ngwĩre. Rĩu arĩmi aya ana nĩo makorwo magĩcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wametĩkĩra, no tuge nĩ mũthenya wao. Rĩu kuoguo o mũrĩmi egũkorwo akĩnjĩra rĩtwa rĩake, kũrĩa aumĩte na njĩra nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ. Tũkwanjĩrĩria haha. Thengio, njĩtagwo Samuel Gĩcũrũ, mĩte itũra rĩa Gatũndũ North, nĩmaga macadamia na avocado, na ngirĩmaga mbembe na marigũ. Yes. Njĩtagwo Nancy Warigia, mũrĩmi wa macadamia na ngwacĩ na mhas. Nyumĩte Gatũndũ North. Yes. Thengi mũno ndehera ngwacĩ. Nĩtũgũcira. Haya, thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Warigia. Tũke mwena ũyũ ũngĩ.
Njĩtagwo Kĩmani wa Kĩbue na ndĩ wa Thĩka na nĩ magakũrĩa Kĩgumo. Uri maki na ki? Makadamia na makorofia. Makadamia na makorofia. Thank you muno. Thank you. Yes. Kare twajitagwo Kamami wa Kaniaru. Kamami. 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 Oh, Kamami. Kaniaru. Ndĩ mũrĩmi wa makadamia, mikorofia hash na bebe na boso. Kabisa. Ni mutigi. Ni sawa. Mutigi gweta mikorofia guo othe na muko mutina ndehere mikorofia. Ona ndikana no rikave. No reke twambe tuone uria muthi gukwiiga. Nĩ tumenye harĩa tukirugamirie nĩguo. Rĩu ngũgira thini wa ciuria. Na rĩu mwone kĩũria kĩa mbere githĩti mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ. Gĩcũrũ. Makadamia ma mbere marĩa mokire Kenya maumire bũrũri ũrĩkũ? South Africa. Kĩũria kĩu reke nyambe ndĩgĩikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Warigia. Warigia. Makadamia ma mbere marĩa moimire marĩa mokire gũkũ Kenya maumire bũrũri ũrĩkũ? USA. Aya. Kĩũria kĩu ngũkĩũria mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Kĩmani, makadamia ma mbere gũka gũkũ bũrũri-inĩ maumĩte bũrũri ũrĩkũ? Makadamia ma mbere gũka bũrũri wa Kenya moimĩte Australia. Maumĩte Australia nĩ amenya. Makadamia ma mbere gũkũ bũrũri-inĩ maumĩte bũrũri wa Australia. Mũndũ amenya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Reke nyambe nginye kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamami. Irima rĩa kũhanda makadamia rĩenjagwo rĩigana atĩa? Rĩenjagwo rĩa mita 1. 1 meter square. Mita 1 thĩ na mita 1. Aya, Kamami ndanamenya. No mũndũ wa mbere kũgwa kĩũria gĩake auma ũ? Auma Gĩcũrũ. Koguo Gĩcũrũ nĩwe kwamba kumagaria. Kamami ena chance bado ya kũrikava nĩguo. Gĩcũrũ amba ũgeithie andũ aigana ũna nĩgetha gũke haha ngũtuge. Thengio. Gũgeithia mũtumia wakwa na ciana ciakwa me kũrĩa Thĩka Kĩganjo. Njoke geithie kanitha wothe wa New Bethesda Church na aciari akwa me kũrĩa Gatũndũ North. Magithike. Magithike othe. Haya, sawa sawa. Rĩu rĩ ũka haha ngumagarie. Makadamia ndigũkũhe. Ndiona kwa haha ndĩna wĩra nako nĩguo gabangĩire. Haya. Nita. Ĩyo nĩ njega. Nyibie. Ni ndani ndire mwatheki. Nĩ mwatheki. Aya nyita. Tũhũre Gĩcũrũ rũhĩ rwega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Gĩcũrũ rĩ nĩeka wega nĩ kwĩyaria. Tondũ ndamũne akanja ibaibia, ndaibia, aiganĩra, acoka. Haya, rĩu tũkwamba gũikĩria hanini nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kũrania ciũria ciĩgiĩ makadamia. Tũhũmũke hanini. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mariatu kuhariririe inoro tha ithatu. War rages unabated. There are two generals
that have no regard for human life, and the war in Sudan is heading towards carnage. President Ruto gutetia njuragano na mwanangiko uria uri bururi-ini wa Sudan. Urugari wa uteti kwihiriria kirima-ini Kindiki na Gachagua magithima na hinya. Mehaririria magukungwira muthi wa Madaraka Homa Bay ni marikiririe. Tuona ketheru gameo ni yakagwa nginya ndawa tutigurage ana uguo. Ndimendeire riri tondu ndikomagira mutwe ina handu wa kuhuhiria. Tuli na riboti ya mwanya ya uria ngufia iria ciendetwo ni matereba na makanga ithondekagwo. Na Karienga na Wambui kunyitithanio uhiki-ini utafanitio na njira ya ciiko Kikuyu. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nitwacokereria twi guku kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi tugifundithania uhoro wa ngandamia kana nguta kana uria mugiciitaga kwanyu nimo makandamia nimo turariria muthenya wa umuthi ndina rimi aya tatu ndigitwo nao haha tuthii na mbere na kurania nao ciuria. Kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Warigia. Fertilizer ya kuhanda makandamia ikiragwo eigana atia gramu cigana? 20 grams. 20 grams ngejike mwena uyu. Fertilizer ya kuhanda ngandamia yagirwo ni gwikirwo ya gramu cigana? Fertilizer iria wagirwo ni gwikira muti ukiuhanda ni gramu 200. Ni gramu 200 ni Ndemo rero Musiria Kimani. Aya sawa. Araire research. Haya, kiuria giki ni kia mundu gwitwo Kamami. Thumu wa mahiu wikiragwo uigana atia ukihanda makandamia? Makandamia ukihanda thumu uria ubatie gwikira ni ndo imwe. Ni ndo 2 ndanamenya sawa. Haya. Kiuria giki ri kiuria mbere no amko kiuria giki mbere ni mundu gwitwo Warigia ndukambe guka abogeithanie Warigia. Ni ngugeithia aciari akwa me Gatundu North na kanitha wothe wa CCI Gatukuyu na referendi witu Pastor Paul Kalanja. Warigia nyambe ngucokeri ngatho tondu watunyitirira muhirega wa Sara muthenya wa umuthi ni twakena na tuigwo gucokeria ngatho na ni wageria ukahaha nigetha ngutuge. Orai kosemete atia wari. Ici tienda gusemo ici tienda kugirani. Niguo nyita Warigia ri ona ndigukuria tikaka ni ukweke reke cihuri uguo na tuhure Warigia ruhiru wega agicokereria giti giake. Yes, maundu marathie na mbere meigite uguo. Aya nio finalist aitu amuthenya wa muthi mundu gwitwo Kamami na mundu gwitwo Kimani na riu tukiri na arimi aya magikire guku nio megukorwo makiuria kiuria on your behalf. We ni gutwandikira giaku thiini wa mitandao ya Inooro TV kundu guothe. Aya nao ndina guku studio arimi megukorwo makiuria kiuria live. Arimi no kuuria kiuria kia mbere. Ritwa riakwa njitagwo Dominic Chege wa Gathu. Ndi murimi wa makandamia avocado
kuria Thika famu itagwo Makavo Organic Farm Limited. Kiuria giakwa kiria ndirenda kuria kia mbere ni ati makadamia ri maitaga kiro niki maciara. Maitaga kiro niki maciara. Hena kiuria kingi haria thutha. Niĩ njĩtagwo Wiri wa Mwenja na ndĩ mũrĩmi wa makadamia, ng'ombe na indo ici ingĩ cia horticulture. Kiuria kĩrĩa gĩakwa ngwenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, makadamia maingĩrire mwaka ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Thengi mũno, nĩ kĩuria kĩega mũno mũno makĩria. Ũngĩ wĩna kĩuria hau thutha waku. Na niĩ njĩtagwo Ngugi kuma Gatundu North. Kiuria gĩakwa nĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũkadamia wa ũhanda ũgatuĩka yellowish? Kiuria gĩa kerĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa waita mbegũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ngandamia icio irio nĩ thrips ita germinated? Thank you. Okay, thank you muno. Njĩtagwo Ndwetu wa Werũ kuma kũrĩa Thika. Ngwenda kũria nĩkĩ gĩtũmaga twahanda mũkadamia ũrĩrĩ watua gũkataga kũruta kĩro ũkambia kwĩyumia we mwenyewe, especially ukanjia kuma umanite na iguru. Onyere njokerio kiuria kiu tafadhali. Thank you muno. Njĩtagwo Kagama wa Kĩbue kuma kũrĩa Kĩgumo, nĩmaga makadamia mwena wa Thika na makorobia Kĩgumo. Bei ya makadamia ndio kana no ya kajuria tu. Bei ya makadamia kũrĩ system ĩngĩkwo consistent itiga kũvarĩ mũno. Thank you muno. No se nĩ Kĩbue wa Kĩrĩ Ndaihu. Karibu brothers. Njĩtagwo Nyambura kuma kũrĩa Gatundu North. Ndĩna kĩũria, makadamia magethwo rĩ mabatie gũikara ihinda rĩigana atĩa makĩũmithio nĩgetha matigate kiro? Okay, thank you muno, kĩuria kĩega. Hena kĩngĩ. Harĩtwa nĩ George Gĩtaũ, mũrĩmi wa makadamia kuma kũrĩa Kandara. No nyende kũmenya kana makadamia nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcehagwo kana ona gũkĩhuhĩragwo. Thank you. Ciuria hena kĩngĩ. Okay, kĩrĩa mũico. Njĩtagwo Njeri wa Kamau kuma Gatundu North. Kiuria gĩakwa nĩ mũrimũ ĩrĩaga makorobia. Makadamia, mĩrimũ ĩrĩa yafektaga makadamia. Thank you muno. Icio nĩcio ciũria iria ciakorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aya ndĩnao gũkũ, na mũtaaramu witũ gũkũ na nĩ aigua ciũria icio ciothe na nĩ expert thĩinĩ wa makadamia. Nĩ akorwo gũka haha tũmũtambũre, etambũrithie na rĩtwa rĩake na ũrĩekaga nĩgetha atũbundithie ũhoro wĩgiĩ makadamia. Reke twambe tũikĩrie hanini, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Ungĩenda gũthũthĩrwo ngoro na nyĩmbo cia country music, More like a sparrow, I fly like a dove. kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy, itĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Tabarĩra nĩ ya thũthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to stumble over feet. Ndĩrenda gũcina cumin seeds ici haha na iticinagwo mũno tondũ twacicina mũno rĩ nĩ ikũrũria pilau itũ. Tũgũcoka tũcikracĩre haha. Gĩtũmi gĩa tũcinĩrwo cumin seeds ici rĩ nĩgetha cirute kaharufu karĩa getagwo kamũnungo karĩa ka pilau, tondũ niĩ pilau yakwa ndirugaga na pilau masala. Nitwacokereria tũrĩ o gũkũ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gwĩbundithia kana gũthoma ũhoro wa makadamia kana nguta kana ngĩmbo kũringana ũrĩa mũgĩciĩtaga kũu kwanyu. Na rĩu ndĩna finalist mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamami. Rĩu nĩyo ndĩrakorwo ngĩũria ciũria cia mũico nĩgetha tũkĩmenye nũũ ũgĩkorwo agĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno. Haya,
kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Kimani. Kimani, he mithemba iri iria ui ya macadamia ma guciarithania. Kiambu. Tuna Kiambu na tuna Murang'a 20. Kirinyaga 1, 2 and 3. Yes, gikinya hau. Niamenya tumureire wega. Aya. Mundu witwo Kamami. pH ya gukuria macadamia yendekanaga ya githimi kiigana atia? 7. Aya. Kamami ne ndageria pio githitigu. Nä ndagä ka ciake ciathira nä 5 kana 6 imagine na waiga 7 Kamami nä rä njiguonaga nä o correct 7 we ndå kana make ä gatä rä rä Kamami amba å geithani aya geithia andå aigana ona nä ngå geithia my wife ekå rä a Gatũndũ North njoke ngeithie my elder sister Josephine gå kå Nairobi njoke ngeithie andå othe a Gatũndũ North in general. Aya å kahangå tuge nä njega yathå kio nä kä tia gå kå okay sawa sawa ke tumo hore iro hero wega agicokereria giti giake aya riu in all fairness muhotani twa muthenya wa muthu ndigwo cieni yakwa kiurio na kimwe niguo nego na kimwe he deserves it tiguo tutikimore rohero wega aya riu ri indo ciake kwamba guikarira cio haha mutaramu witå ambe oke ambe atubundithie ciũria icio tondũ nĩ nyingĩ ambe oke acokie ciothe nĩgetha tũkorwo tũgĩtuga mũhotani twa mũthenya wa mũthĩ nĩguo tũmenyite ũgeni wega mũtaramu witũ wa mũthenya wa mũthĩ Njĩtagwo Fantas Mwangi wa Kimani na ndĩ mũtaramu kana research officer wa horticultural crops macadamia ĩmwe marigũ ĩrĩ ĩngĩ maembe na vegetables. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩra andũ atũthome ũhoro wa macadamia. Koguo ciũria mwanjuria ciothe ingĩrema na gũcokia imwe haha ũguo kana ingĩaga gũcinyita wega no njũrie hĩndĩ ĩngĩ. Reke nyambĩrĩrie. Macadamia wa mbere wokire Kenya mwaka wa 1946 1946. Macadamia cio hĩndĩ wokire yokire macadamia ĩrĩ ũmwe wetagwo macadamia tetrafila kĩrĩ kĩa Australia tũmĩte bũrũri wa Australia. Macadamia integrifolia kĩrĩ kĩa Australia ti gĩthũngũ nĩkĩo ũrĩa uma haya kũrĩa gũkĩgweta macadamia ĩyo yoka nĩyo twahandire ithuĩ gũkũ no hĩndĩ yoka 1946 tĩngĩmakire gũkũ no ngaciari aitũ mamĩhanda thĩinĩ wa biacara ĩgĩikara mĩaka ta 10 nĩyetirwo marĩtwo maingĩ mũno tondũ ĩyo gũhara thĩinĩ yonekaga nguta yayo ena white yetirwo mĩkimbo tũkwa maguta marĩ ma kimbo marĩ ma white angĩ na metaga mbũgũ angĩ metaga nguta nĩ ũndũ wa maguta yoka ndĩhotire gũthiĩ biacara-inĩ wega mũno tondũ ciana thituga gwitũ ihĩ yahaica igũrũ nĩcio haicaga kũu igũrũ mũno cigathiĩ ikoraga cikarĩa nguta ĩrĩkũ nguta ĩyo mĩaka mĩrongo ĩrĩ ĩgũka gũkinya thirikari ĩkĩona mũtĩ ũyũ no ũtuĩke wa biacara no mũtĩ ũcio ndwarĩ mwega na quality tondũ warĩ tũboko tũnini na wĩna ceo nene koguo kaguta karĩa kehathĩ nĩgetagwo keno ĩkaguta kũu thĩinĩ gakorwo kanini mũno yathiĩ gũthimwo na weight ndĩ na weight. Thirikari ya Kenya ĩkĩona nĩ wega macadamia ũyũ wĩkwo research ũciarithanio tondũ Kenya ci twagĩthomete research officers makĩromeka research nĩ aremire Kenya ĩgetha ũteithio na nja ĩgetha bũrũri wa Japan tondũ kũu tekinoronjĩ igũrũ mũno gũkũ tũtirĩ indo cia biacara cia kũruta wĩra wa research mayoka gũkũ 1977
makiambiria research ya macadamia igĩkwo mĩaka ta 10 1987 gĩatuĩka successful mũno makĩongererwo mĩaka ĩngĩ 5 twanyitana nĩguo meke research njega meka research njega na research ĩyo kũrambire gwĩkĩrwo nĩguo Kenya nĩguo ĩtagwo Thĩka gũkĩna station ya macadamia Japanese magĩũka ũyũ mũrona haha mũtaramu ũmwe nĩ niĩ tũtaũtaũra na Japanese na rĩu tũtaũra nao twĩka research ĩyo nĩguo tũkire na kuona macadamia marĩa rĩu mũrakũria mahinda maya toguo moigo metwo Mũrang'a 20 kaigua he Kĩrĩnyaga 1 2 3 na he ĩngĩ ĩtagwo Embu 1 na Kiambu 3 macadamia macio nĩmo monirwo nĩmo mega mũno kũu manemirwo marĩtwa macio tũgakũria macadamia ũkũria according to the height above sea level tũritana Kĩrĩnyaga kwĩ igũrũ nĩguo akorwo nĩ Kiambu nĩ na haha thĩ hani Mũrang'a nĩ gatagatĩ-inĩ tũritana koguo ũgĩthiĩ kũgũra macadamia ma kũhanda nĩ tũkũragia ũrahanda kũ nĩguo tũkũhe macadamia ũrĩa ũkwagĩrĩire ũngĩkorwo tũhenie ũkorwo wĩ wa Mũrang'a kana wĩ wa Nyandarũa ũtenda kũhanda macadamia tũkũhe macadamia ũtagĩrĩirwo kũha kwa andũ kwanyu koguo nĩ wega ũgĩũka kũgũra macadamia seedlings ũke ũgũre gwitũ mũtĩ ũcio wambia kũhandwo wena mathĩna maingĩ mũno tũtigĩrwo ta mĩrimũ nĩ yakũropire nĩ ingĩ mũno ya macadamia ona tũtambi mũrimũ wa mbere wa macadamia wĩtagwo trunk canker kana mũrimũ wa kũrĩa macadamia mũnyiginyigi wa macadamia trunk nĩ mũnyiginyigi mũtĩ twanyitana tũtiĩ kũrĩa gĩthũngũ mũnyiginyigi wa mũtĩ macadamia ũkaga nĩ ũndũ wa ũhehu nĩngũhota gũkorwo harĩa mũtĩ ũrahandĩra hana natharĩ kwĩna ũhehu mũingĩ mũno ũkagucia heho kwa kũrĩ microorganisms cikũraga kũrĩ kwĩna heho kaingĩra mĩri-inĩ ũgakorwo ta mũtĩ ũkambia kũũma ona mũtĩ mũhane mũgima na igũrũ nĩguo kĩrĩa kĩu kĩorio ĩtagwo dieback mũrimũ ũcio ũngĩ naguo waimba trunk canker ũgĩtagwo husk spot gadamia ici mũrona haha husk nĩ ikoro kana ikoni rĩa gũkunĩka rĩrĩa rĩa ngirini he tũtambi tũtonyaga hau ũguo tũkambĩria kũrĩa ikoro rĩu tũgaciarĩra tũkanya matumbĩ hau magacoka matumbĩ macio ikadamia ĩtarĩ rakũra makapenetrate thĩinĩ wa nati ĩyo makaingĩra thĩinĩ makambia kũrĩa nati ĩyo na ĩkagwa ĩtagwo falling of nuts nĩtwanyitana mũrimũ ũrĩa ũngĩ naguo waimba ũcio kũrĩ ũguo wa gũita kĩro ĩtagwo flower blight nĩ ũrio kĩrĩa kĩu macadamia ũkahe thumu wega makinywo harĩa maciarĩte wega kĩro gĩgaitĩka thĩ ĩtagwo blight ĩninagwo kana kũrĩa gũkũmi control nĩ ya fungi na dawa strong fungicide nĩtwanyitana talidomid gold ũkahũra igũrũ mũrimũ ũrĩa ũngĩ gũgweta naguo nĩ wa mũthia ũkorwo macadamia-inĩ ngũgweta na gĩthũngũ to kwĩ mĩrimũ ĩtakĩrĩ gĩkũyũ wĩtagwo Phytophthora blight mũrimũ ũcio naguo ũnyitaga macadamia ona gũkinya mahuti-inĩ twanyitana na ũkoragwo mũno kũndũ kũrĩa kũrĩ na heho wanyita mahuti mbũtũ ũkambia kũita mahuti kĩrĩa gĩkambia gũitĩka thĩ naguo ũkĩra tũkontrolaga na strong fungicide he tũtambi tũrĩa tũrĩaga macadamia tũtambi twa macadamia na tuo nĩ tũingĩ no nĩ kũgweta tũragũgweta mũgĩtũigua haha ũguo gatangi ka mbere getagwo stink bug stink nĩ kũnunga kana bug nĩ kĩ ngongoni kanunga to twanyitana kangĩ ũngĩkanungĩra ũkanungaga nĩmũigua ngongoni ĩnungaga getagwo ngongoni kanunga to kau kangĩ gatambi nako getagwo macadamia nut borer mwandĩkage borer nĩ gũtũra gokaga gakanyitĩrĩra husk igũrũ gagacoka gagatũrĩkia nati gakamĩkitumbĩrĩra hau thĩinĩ rĩgathiĩ rĩgakĩra kinya harĩa kaguta-inĩ gatũrĩkia hau thĩinĩ reba yako yoima ĩkambia kũrĩa kaguta karĩkũ
hida makada mega dikwa tutamambe haha ukonaga mage keno kana kauza kala kale yaguo lege tika white fio lege ni kahore ka gumuna ni kala stop ya taspoje ni kala stop ya taspoje no lo katabika leku katabika katabika gatatu sieta go drips nayo yokaga ikaita mukadamia ikathi kamera haha ngothi iguru na legwe kondu ikathukia ngothi ya makadamia quality na makadamia ona kama uloke akiona no gira control icio tuwaga uthiaga wakonyora makadamia to man makonyore husky cio gacina that's the control gatatika kage geta go weevils makadamia weevils kana bosea makadamia na bosea makadamia ne joru muno tondu riaga mahuti hinde me macua na rero kutuaga it acerates the leaves kana utaburaga na mahuti maya kuna makadamia utaburaga tu mahu ukora memba taburage na mateburage na mo e control gone ke na strong pesticide soni sana gatapika kage nako geta macadamia termites no musioi stile na ko rogo suka gitini kia mote trunk sika ndo kamodi ko huo sikabia kule ngothi chele ngothi ilio cia mote kusikia patana rogo sika ilio kwa bata mutoka bia koma na control gwatia culturally ukanita uka hara nyuguo yao kana ukeheria motisio ciayo basi ukahura dawa kwa mi control katabika muthia eto macadamia caterpillars to gunyota macadamia na kogoka gani maharia kilo kya macadamia tagati kale kilo kiriku na kilo gikagwathi control use strong pesticide kiria kigira ko githukagia macadamia na gitionekaga tiga tabi cietagwo rodent kana metebei nimo rodent hebea utanyita henya mugisa tuturu henya mugisa go tiga bia tutunekege ile ya rugu huko the moles huko igira macadamia ni gwaku ethie kale kameri yothe kale kameri macadamia kabia koma kwa hiyo tukai yale ndo amnya neke eno hetu tumukamba mara mag mothe macadamia ukihanda tondu uone important muno weja irima ya square ya fiti igiri na fiti igiri timita kwa mulugire mita nene fiti ici kwa igiri thumu naguo wekire marebe meri fertilizer wekire gramu 200 eba meri otukani na teri iguru wa iguru topsoil macadamia waku ugukura wega tukumacha gara uri maikuriro haya thegi muno tumure ruhiru wega agicokereria giti giake thegi muno etago Kimani wa Kari ni tumwendete muno ni uka gukora tubundithia maingi ona ndare kinyia even ona kuota ni nene kuguo ni twimwita ringi tuthome horo wigi macadamia tondu ciuria na necio ni nyingi ici ona ni ndatecaga kiria arimi ana ku gwitu kwa heho kana sasini twathia kuiya ndaigua mutagani ati ni iheci thia kuiya ndarigo wanja haya muhotani twa muthenya wa muthe nyambe ndimuhe kanya ga kugeithia andu aigana ona thengi muno mutangazaji ndakena muno ni co-host na arimi ni ndacokia ngatho ndu wa wira mwega turaruta ngugeithia mami kuria Kangari ngeithie Peter Ndirango ngeithie nyina wa Gathu na ni ndakena muno ndu wa ihinda riu na ngeithie kanitha wa Idi wa Kangari niguo thank you very much karibu sana ukaginya haha uguo etha kiwikije na wimenyerere ukiinuka amukindarithie ndake muigire abo tukahura ruhi niguo Thank you muno. Karibu sana mundu wetwo Kimani. Asante sana. Thank you muno cokereria giti giaku.
Yes, otoguo tuiga uhoro wa macadamia tungitu kuthoma tutingirikia umuthi kana hingo yengi ona kana hingo yengi rugugo mundu ugwitwo Kimani nari ikaraga agoka agatubundithagia ne tugathira mbere na gukurania uhoro wigie urimi wa macadamia nie ndire no ndungidigitie kuongerera tio kwendithiria weekend njega Ngai wamwe akurathime na kwende muno nie njitagwo Nyambura wa Kabue. Bye bye. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. War rages unabated. There are two generals that have no regard for human life, and the war in Sudan is heading towards carnage. President Ruto gutetia njuragano na mwanangiko uria uri bururi-ini wa Sudan.
Urugari wa ũteti kwĩhĩrĩria kĩrĩma-inĩ Kindiki na Gachagua magĩthima na hinya. Meharĩrĩria ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka Homa Bay nĩ marĩkĩrĩrie. Tuona ketherũgame ũũ nĩ yakagwa nginya ndawa tũtigũrage yana ũguo. Ndimendeire rĩrĩ tondũ ndĩkomagĩra mũtwe ĩna handũ wa kũhuhĩria. Tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũrĩa ngũbia iria ciendetwo nĩ matereba na makanga ithondekagwo. Na Karienga na Wambui kũnyitithanio ũhiki-inĩ ũtabanĩtio na njĩra ya ciĩko Kikuyu. Riu cihandite thaa ithatũ toria ngũkwĩrĩire nĩ ndacokereria na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro thaa ithatũ. Na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Juma, mũthenya ũrĩa tũkoragwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na toria ngũkwĩrĩte nĩ atĩ tũgũkorwo na mũtarani Kagondu Junior agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ kana hihi nĩ harĩ bata wa mũndũ gũkorwo akĩyenda ona arĩ kĩhiko-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũingĩre mohoro-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wainaina. Na tukiambĩrĩria, President William Ruto nĩ orotete anene a mbirarũ bũrũri-inĩ wa Sudan, akiuga marorete kũnina bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa ndũgamano ciao cia ũtongoria. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyita ũgeni President wa Slovenia Nataša Pak Musa thingira-inĩ wa iregi Nairobi, President aroria honge itiganĩte cia kĩmabũrũri na thĩ yothe gũteithia Kenya na Ethiopia gũteithũra na ndũgamano ĩno ĩgũmĩire Sudan gũtanathũka. Yugoslavia, but I think that is in midterm. Are good for us coverage and how we can. War rages unabated. There are two generals that have no regard for human life, and the war in Sudan is heading towards carnage, and it is already in the realm of a human catastrophe. And that all levers need to be pulled regionally and globally to stop the carnage, the human suffering, and the tragedy that is unfolding in the Sudan. Mr. President and myself, we both believe in multilateralism. You know, the world is having a lot of problems nowadays. And believing in United Nations and international law and humanitarian law, this is something very close to my heart, and I know it's very close to the heart of your president as well. So Slovenia and Kenya are going to cooperate on this multilateral fora, the only one we do have. And I think it's really, really very important to ascend this. Kũrũmĩrĩra njũragano ĩrĩa ĩrĩga gũtũngio fatha wa kanitha wa Gatoreki wa St. Matthias Mulumba niwe Alois Bet mwena wa Kerio Valley, amwaria misheni ya Benedictine nĩ manĩrĩire kũrũgamia mĩhang'o yao gĩcigo-inĩ kĩu, makiuga tharĩkĩra ĩno nĩ cũngĩrĩirie wagagu, ona amwe makambĩrĩria gũtiga gũtungata mwena ũcio. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro, maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra ũgitĩri wa amwari, aruti a wĩra ona misheni arĩa macera gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ agitĩre, oho kũhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ gĩcigo-inĩ kĩu na njĩra ya gwethana na matharaita marĩa marĩ na ekinaĩ, na oho gũtigĩrĩra aikari a Kerio Valley nĩ marataũkwo wega wĩra ũrĩa a misheni aya makoretwo makĩruta na bata wao. No kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret yugĩte yo no magũthiĩ na mbere na gũtungata mũingĩ wa gĩcigo kĩu, no harĩ bata thayũ ũcokererie mwena ũcio.
Thirikari yugite ni irekira mitaratara iria yagireire gutigirira ni yagwithia mathogora ma indo cia bata. Munini wa President Kithure Kindiki akiuga ihinda-ini ria mieri iri yukite thirikari ni gukorwo ikigwithia thogora wa mutu nginyagia ciringi 120. Aritio ari mwena wa Furi kaunti-ini ya Meru na thutha ucio ari mwena wa Kisii hindi ya mihango ya kuhura njeki. Ikundi itiganite mwena ucio kuria ningi anyororetie uteti wa atongoria a mung'ethaniro. Riri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira thirikari yugite ni irekira mibango miandanduku ya kugwithia mathogora ma mutu ihinda-ini ria mieri iri yukite. Naanzia hapa bore. Munini wa President Kithure Kindiki niwe uheanite kiraniro giki ari ituro-ini ria Kibiritia, Bore, Meru hindi ya mihango ya kuhura njeki ikundi itiganite kiwonjoria mwena ucio. Hatua tumechukua wiki hii, ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ihinda-ini riu ni ukireire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni gutabania uteti wa kugayukania a Kenya na mithingi ya kinduriri na anini na akuru, akiuga uyu ni uteti muhetuke ni mahinda. Mambo ya siasa tuliwasha kitambo, siasa tutaingilia 2027 kule March. Saa hii ni kutafutia wakina mama wangu, kutafutia vijana wangu, kutafutia wazee wetu. Kugawanya watu na ukabila imewashinda, sababu Wakenya wamesema ukabila haiwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana. Augite kugerera tafarira itiganite cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Meru ari hamwe na utambia wa thitima uri micingiri igiri waki wa thoko 17 hamwe na nyumba cia thogora wa thi. Thirikari no ithiite na mbere na gutumurira mbeu njithi mieke ya mawira. Tuwatafutie kazi, na ile kazi tunatafuta, kuna kazi ambao already tunatafuta kupitia affordable housing program, kupitia market construction program, lakini kuna kazi zingine ambazo ziko mtandaoni ndio tunatengeneza ICT hub. Thutha wa kurikia mihango kaunti ya Meru, Kindiki erekeire mwena wa Kisii ria ateterithitie bata wa kanitha kurutithania wira na thirikari. We have a lot of respect with the church. Hatungetaka kubishana na kanisa, na sisi tutashirikiana na makanisa kulingana na vile kanisa inataka. Kuna makanisa mengine wanasema hawataki michango, tutaheshimu. Dunia Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Rose Njeri uria ni mwiritu okuru wa miaka 30 na uria urathondekire rurenda rwa mwanya rwa kungania mawoni ma muingi megie ndereti ya kigina ya mwaka wa 2025 aguthii na mbere na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Pangani nginyagia wa keri kiumia giukite kuona mageria mothe ma mawakiri ake arekererio na bodi ni maringite ihiga. OCPD wa Pangani augite ni ohetwo moko na koguo ndangimurekereria, na thutha wa teteri a Njeri guthii wabici-ini nene cia DCI merito marie na munene wa ruhonge rwa mahitia manene kuona nowe wina hinya wa kuga Njeri arekererio na ndaigana kuoya thimu ciao. Gwikio ngono gwake kuroka thiku 3 thutha wa President William Ruto kuhoya muhera kuri andu ethi na kumerera ati thirikari yake ndikumahinyiriria kana ndikumanyihiria riera ria kwiyaria. Health issues, and she can also look after her little children. She does not have anybody else who can look after her little children at all. Now, I spoke to the officer in charge at Pangani police station whether he could give her a bond, and he told him that his hands are tied. The matter is being handled by the DCI, by one Mustafa. Apparently she had been arrested at South. I mean, I say that it's unfortunate that when we are celebrating Madaraka, our great day, this lady may not be able to celebrate Madaraka Day. This is, in my own humble view, is extremely unfortunate. Which is very, very unfortunate, because the National Assembly just released a portal for public participation on the finance bill. If somebody creates another portal to accelerate and make it easier for other Kenyans, particularly the youth,
to engage with the finance bill, with the budget, and give their feedback. Surely that is something that should be encouraged as opposed to what we are seeing. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza magitongorio ni muteithiriria wa President Faruk Kibet na ni mahinyiriria muingi wa bururi guteaniria uteti wa undurire na kuhimbiria urumwe makiaria mari gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya ithwiro hindi ya gucangithia mbeca cia gikundi kia aini kia 5 Star maugite ono meguthie na mbere na kuhunjia bata wa urumwe wa bururi na kuhura njeki ikundi iria cirakuria muingi matura-ini no tirumena atongoria acio magiukirira mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni kuigirira aini a kirima riria meriga kuhurwo njeki ni munini wa President Kithure Kindiki makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni eranire guteithia ikundi ici niguo cirugamie na citure mieke ingi ya mawira kuria mateteire wira wa thirikari. Ni watu wana tayari unaona baraka. Naimiza wa Kenya kwamba ukiona mtu yoyote anahubiri ukabila, ukabila iko na sumu tatu. Iko na uchochezi, watu kupigana na watu kuweka chuki kwa maisha yao. Sisi hatuna siasa, tunasema tuko kwa serikali, tunaomba tupewe nafasi kama ya leo, tuhudumie hawa vijana. Next time, ile kasi umeenda kufanya Kisii mara 2. Mimi nataka uanzie hii constituency. Wakisikia kwamba watu yao wanaimba Kenya mzima, wanaanza kuwapea tahadhari ati hapana, msiende kuimbia watu wengine, mkuje tu muimbe hapa kwa mlima peke yake. Sababu mkiimbia watu wengine, sisi tutaacha kusikia muziki yenu. Hiyo ni haki kweli? Tugithii na mbere munini wa President Rigathi wa Gachagua riu ni arite President William Ruto ete aciari a ciana iria cioragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muthiru amaherere thingira-ini wa iregi. Gachagua aikitie muhoyo hindi ya mishemanio ya kwendia kiama giake kia DCP mwena wa Thika na Gatundu ya rugongo kia mwena wa Kiambu umuthi. Moses Ngigi niwe wina ici makiria. Muthenya wa Jumamothi tauni-ini ya Thika na Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu cigemetio na marangi ma kiama kia DCP kiria kianjiriirie kwiyendia kuri muingi. Harambe! Itura-ini ria Makongeni Thika niguo mutongoria wa kiama giki Rigathi Gachagua oritie President William Ruto ati angikorwo ni mani arenda kurekerwo ni mbeu njithi rika ria Gen Z agena giikaro na aciari a ciana iria cioragirwo hindi ya mururungano na macunge muhera. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto, uwaite pale Ikulu uongee na hawa ndio watakusamea. Siko namna hiyo. Oho ni orotete atongoria mwe aria augite ni marabanga njama ya guthararia mishemanio ya kiama giake kia DCP. Kwenda njugi atiriri ni turaconoka muno atongoria itwara maceraga na Ruto makerwo marehe ciana citũ ciokaihũre atimia. Nĩgĩconoko katigĩconoko tũrare ikamba na gũtirĩ mũikamba ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gũikia mahiga kũrĩ atongoria. Atongoria arĩa mekumanĩte nake thutha makiuga nĩ makanyita mbaru mũhũranĩri ũmwe wa president Senator Karungo wa Thang'wa, nake akiuga kwĩna njama ya kũharagania ithabu rĩa aikia a kura kuma Kirema. Tumeongea, tumesema only one presidential candidate atasimama, na hata mkubwa wetu anajua yeye akisimama atasapotiwa na wote, na alisema mwingine akisimama atamsupport. Hapo sawa? Wanda kaya kiendanga. Hii mikutano ambayo anaita Economic Forum, na tumekuja kugundua kwamba hiyo mikutano sababu wanaitisha ID zenu, wanaitisha namba zenu za ID, wameanza kukusanya ID zenu ndio wawatoe kwa register ya IEBC, ndio ukienda kupiga kura unapata huko hapo. Ona izwege koyo toromerera baba wi mokamera tona baba ke na hane hoto. Mwahungi wa atongoria a DCP mauma mwena wa Malava kaunti-ini ya Kakamega kuhurira ndebe kiama giki. Sisi ni lazima tusimame. Ni lazima tusimame tukomboe watu wetu. Watu wengi wa Kenya hiyo wamekasirishwa na William Ruto. Ninyi mmekasirika? Ino ni ceceni ya Inoro TV kaunti-ini ya Kiambu.
na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kuma Kiambu tuthie imwe kwa imwe nginyagia mwena wa Homa Bay kuria mehaririria magukungwira muthi wa Madaraka mwaka uyu ni marikiriire kiharo-ini kia Raila Odinga mwena ucio wa Homa Bay. Mabura maria magatongorio ni President William Ruto muthenya wa rucio. Mabura ma kimera giki ni ma 62 na gitongoria kiamo ni gwikirira utonga wa mai na niguo gukinyaniria ukuria. Inoro TV tugakorwo tugikumemerekeria mabura maya imwe kwa imwe kuma oruoro rugitema na ndiki a mohoro wa Dia wa Muriithi na Jenga wa Wabui mari mwena ucio ne utogothi imwe kwa imwe nginyagia mwena ucio tunyitanire nao. Jenga angikorwo ni muranjigwa hi no mukorwo mugitucorera mbica uria maundu maikaire na hi niki turatanya muthenya wa rucio. Ngatho muno makiria Wabui wa Macharia na turakwamukira njira ya imwe kwa imwe o wega gukuguo county ya Homa Bay thiini wa gicigo kia Nyanza na wadia gukuguo ni twakorwo tukithiururuka kiharo-ini na uria kuhana thaici ni ati witikie kana urege andu mathiururukiirie kiharo giki matirainuka urona tariki giracungiriria maya mothe mahanike. Jenga korona ucuthiririe kuma orire twambiriirie mebaririria maya kana orire kibaro giki kibingiro ni mbiraru kuma mathaini ma thaa kenda norio andu manjirie kuingiba thiini wa ja wa kibaro na ona kuma abatu ikarite ni turaigua andu kibingo-ini giki tungetheire makibura murango na kububa tumero makienda mabinguriro niguo maingire kibaro. Thaici ni thaa 3 na kibaro giki kuratwikite andu megukorwo makirekererio gukorwo makiingira thaa 11 no kuringana na uboro uria turikitie kwamukira ni ati thaa ici 11 itingieterera kana no ciage gukinya muingi utabinguriirwo kibaro koguo no gukira mwiroreri kana mundu wi bakuve na kibaro kia Raila Odinga county-ini ya Homa Bay ebe kabekena ruo tondu kuroneka ta gugikinya mathaini ma kiroko kibaro giki ta gigakorwo kiiyurite na tukiaria na afitha matiganite ya borithi ndaigua makorwo mauga uhoro wigie ona kwaya gukorwo hihi makihingura kiharo giki mbere ya thairia marabangite maya gukorwo hihi makihingura kiharo giki kumagia mathaa ma thaa 3 kana thaa 4 kana ona mbere ya uria maraugite ni meko makihingura kuma thaa 11 na ni undu tugikorwo tugikirora tuone uria guguthie hihi ni undu wa wendo kana ni undu wa gukorwo maya nimo mabura ma mbere thiini wa county no ya Homa Bay gukorwo makitafaniririo ririkana kiharo giki ni kieru na ndiraigua gihota gukorwo kiena makiria ma andu 30,000. Jenga kibaro giki kuma riria kiakiro mwaka wa 2014 ni kibaro governor wa Homa Bay Gladys Wanga ari na matanya manene muno iguru ria kibaro giki na koguo onokiona aikari a Homa Bay makirutaniria na kwenda guka kuingira niguo mone maundu maria marathie ni kuona uthaka uri uretetwo ni kibaro giki na maundu maria maretetwo ni kibaro giki ni undu matari mona kwa ibinda inene ugutire gwakoro na mabura ta maya thiini wa county ya Homa Bay na koguo o makionaga undu toyo ugikika ni undu kaguciriria andu ingi na njira nene muno na no urakiona ona thengia wa andu gukoro meja no kuriona andu ningi mebariria mangi ta kuthie na mbere na kutheria no kurathie na mbere na kurio kungigora na no kurakibako nginya rangi ona kwi kurio utuku koguo Jenga giki ni uyu ni undu uretete aikari a county no ukamacokaniriria na njira nene na koguo makaigwa makenereirie undu ucio na nikio rona nginya riu meja marendo mabinguriro kibaro niguo maingire ni horo tugukorwo tukirumirira na kinyi muno mwiroreri wa Inoro TV na rucio ruci-ini tugukorwo guku turokete tene muno tugikurehera imwe kwa imwe uria maundu magakorwo na magithii na mbere na kwigariura maundu megie uteti maundu megie tafarira cio thii wa na mbere maundu maria hihi President William Ruto agakorwo akiaria guku undu umwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no tha icio guo ndenda twambe tucokerie Wabui Mwaro ndererwo twambe tucokie ndukanahorie vision gaku muthenya wa rucio na ni ugo tukicokia Mwaro njitagwo Jenga wa Wabui na mundu uria wi hari ugo thwa kamera etagwo Fantas Maina. Aya wabiro kanyo achier kachier Homa Bay County nirmaber ugo ni kuga togo kwamukagira imwe kwa imwe kuma county ya Homa Bay urarie thayo rito riakwa
nĩ Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Wandia wa Mũrĩithi mũrĩ na mũndũ gwetwo Jenga wa Wambui, na tũgakĩoka atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgagĩkorwo tũgĩũka mwena ũcio gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV no twakorwo tũgĩkũmũrehera marĩa mothe magakorwo makĩhanĩka mambura-inĩ macio ma Madaraka mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga mwena ũcio wa Homa Bay. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm just like, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Mieri 8 thutha wa kuingira wabici-ini ya munini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki aithiranĩtie mutugo woria wahamurithirio gĩtũro-inĩ gĩkĩ nĩguo agĩikarĩre na kuhungura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makiria ma matũra maria mangĩ mothe. Thabarĩ-inĩ ici Kindiki aronekana ta arageria kũgomania kĩbarũa gĩa gũcokia gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũtonga wa kura milioni 6 mathagu-inĩ ma President William Ruto no agwa ithanwa rĩrĩa kamugwira Musalia Mudavadi erega kuhithuria ni hindi riranorwo. Waweru wa Nyambura eno horo uyu makiria. Wapi kelele! Kuongerereka gwa thabarĩ cia munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na gwĩtokoyania gwake ndereti-inĩ iria cirahutia bũrũri mwario wa Gema rĩu cituĩkĩte gĩcunjĩ kĩa ndereti hiũ ya ũteti wa kĩrĩma. Iratathi-inĩ thabarĩ ici na mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanĩrio hema-inĩ rungu rwa ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ciragemio na ciugo cia atĩ nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, no na nganja nini ũteti-inĩ ĩno nĩ nditi ya kũgeria gũcokia gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene mũno wa kura bũrũri-inĩ mathagu-inĩ ma President William Ruto, na Professor areyũmba ta mũtongoria ũrĩa ũkũgomania gĩbarũa gĩkĩ na aroka akuĩte kĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkoragwo kĩendete na ngoro ĩmwe mbeca. Mweri ũcio ũmwe athiĩte constituency 8 na mũthenya wa Sunday agakorwo gũkũ gwitũ Kabete. Nĩ mwana mwega kana ti mwega? Nĩtũkũmũnyitĩrĩra kana tũtikũmũnyitĩrĩra? Na hata saa hii Deputy President hatujachoka na wewe, tunakualika tena urudi na hawa watu bado watakupokea. Thabarĩ icio ciroka mĩeri 8 tu thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua.
Kuhagurwo kwa Rigathi guokire na thitango cia kwaga kuma kirima-ini na guthingatithia maundu ma gitaro giki iguru ria urumwe wa bururi. Gicunji kia mahitia maria mainukirie Rigathi nikio Kindiki aracokerera, indi rita riri aronekana gukorwo na irathimo cia andu aria mahamurithirie Rigathi tondu maroima Kindiki thutha kuria guothe arahungura gitaro-ini giki. Na mundu nie ndarora deputy uyu arandirikania Mwai wa Kibaki na ndimuririkania andu aitu riria gaitu gakwamite riria gitu giatheire njenga riria kura cia Mwai wa Kibaki ciagire kuigana ni Tharaka Nithi yatuteithirie katiguo niguo matikamenere karagita hunyu ambao wanakuzia uoga. Usinunue tafadhali, your excellency. Wewe ng'ang'ana, pambana, wakati wa uchaguzi ukifika gutire wena mwana mugongo. Koguo na Kindiki onake niagire kuerwo itikinya akinyukirio itikinya onake aigirirwo haria neko impeachment tondu areka o uria mundu gwitagwa Gachagua ekaga, no Gachagua ekaga uguo akigitira andu ake, akanyitwo na akaringwo nitha akagitira andu ake na ruriri rwake ruriri na matura ma Mount Kenya. Guthandana kwa Rigathi kwari mubango wariirwo no gikinyanira uria wathiriirio kuma kiambiriria nginya kirikiriro, kurongoreria gitaru gia gatagati na gwetia iturwa nyingi iguru ria itumi ingi ni undu utayukagio no huthu ni thingira wa iregi. Ona kuri uguo onekaga tageragia kwiyumbira icoka ciote tikirima-ini riria President William Ruto etikitie ati giki ni gituge giake gioteti na kuhamurithio gwake, amwe metikitie ati kwari ndumiriri kuri mundu o wothe wendaga kwiyumbira icoka cioteti ingikira cia William Ruto bururi-ini wa ngema. Ndina kiuria mburie njurie, murenda siasa kana murenda maendeleo? Murenda siasa kana murenda wira? Sasa matusi kwa William Ruto itabadilisha maisha yako, lakini tukifanya bottom up inabadilisha maisha yako. Tuendelee na mpango yetu ama tuingie kwa siasa ya matusi? Athathauria maundu moteti marahinyiriria ati Kindiki ariona gibarua gia gwetha witikiriku ngoro-ini cia arumiriri a Rigathi wa Gachagua ni undu wa itemi riake mubango-ini wa kuhagura Rigathi. Umburi-ini wa seneta wa Naikuru uria noe munini wa mutongoria wa ringi mbunge-ini ya Senate Tabitha Karanja, Kindiki ari gatagati-ini ga gutigirira ati mubango uyu ni wakinyanira na micemanio imwe ya kuhagura Rigathi makiria ya kuiguithia atongoria a kirima manyite mbaru mubango uyu yatabanagirio gwake mucii. No he aria maretikaniria ati Kindiki ekire uria ateti aingi mangika mangiona kanya ga kwambatira ngathi-ini ya uteti. Mahinda no mo mangituithania kana ari na icoka cia namba igiri thirikari-ini ni undu ungimuhuthiria nditi ya kwiguithania na njira egwitikirika ni kura milioni 6 na kuna cia kirima. Our deputy president Kithure Kindiki professor ndari arayukio wega kirima-ini tondu wa mbere gutiri hindi ungithie kuoya giti uthio ingate muru wa nyukwa gwake nigetha ati we utuike kuu ni gwaku, koguo hena gathina. No ambire arizaini wira ucio wake acoke ambie kwijimbara ndiwe mwene ta Kithure Kindiki nigetha andu mone ni mundu wa gukorwo ena mwerekera ona kuria arorete. But as much as ni deputy president agwo ikarite tondu andu monaga giti kiu ni wethereirwo nigetha ukianengirwo giti kiu, ti ati ni mundu wathire agithurwo toria the deputy president athurĩtwo kana uria andu aria mathuragwo. Wacha nione mkono ya watu ya Nyandarua. A deputy president okite county more than 5 times kana 10 times na andu matira feel his presence. It kuramaanisha there is a problem. Profesa no ehokeirwo gutongoria batuni ya kiama kia UDA kihitaitano-ini gia giturwo kia ubunge mbere ya rugongo kiria giatigirwo theri thutha wa Joyfrey Ruku kwamurwo ta minister wa utungata wa muingi. Akambanira njata na kuranire maitho na Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP kihitaitano-ini kiria gigakorwo na uritu wa mwanya kuri Kindiki angikorwo Rigathi magaturaniria uritu wao na Justin Muturi, Lenny Kivuti, Kiraitu Murungi na Mithika Linturi. Ati sasa candidate atoke msituni huko, sasa sitakuwa ngumu. Sasa mjue kama mnataka tuendelee, munisaidie tu ndio tuwe na heshima, tuheshimike na Kenya ile nyingine, sababu hii ni nyumbani. Msifanye mambo mengine hapo ituaibishe, because sasa mkituaibisha
hata kuvuka Rupingasi nikienda Nairobi itakuwa ngumu. Undu umwe ndurahithika thabari cia Kindiki kirima-ini ni uteti wa gikiro kia iguru wa kugeria gucenjia rugano rwa gitaro gia gatagati na githurano kia mwaka wa 2027 kigikuhagiriria kiuria ti kana bururi wa gema ni urathikiriria Profesa Abraham Kithure Kindiki indi ni kana ni uramwitikia. So we are good. Kirima ni moja. Mmesikia? Kirima ni hakuna pande ama pande nyingine, ni moja, kwa sababu tumekuwa hivyo all throughout. Hari munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki odagika ni ya bata we na thiriti yake makihanyukania na thiku na ciumia no tauku ati mena mieri mitare kugeria gucokia kirima mathagu-ini ma President William Ruto. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru nĩ tondu wa riboti ĩyo. Erastus Ethekon nĩ ateteire kwendekithio gwake ta mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩhoto na watho, kũrĩa atũngĩtio ciũria cia wagĩrĩru wake hamwe na ũiguano wake na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra thingira-inĩ wa iregi na ũrĩa nĩ gavana wa tene wa Turkana Josphat Nanok. Hamwe nake kamĩtĩ ĩno no ĩthũrimĩte andũ angĩ atandatũ arĩa mendekithĩtio gũtuĩka makomishona a IEBC, kũrĩa Andelitu amũkĩrĩtwo nĩ ũndũ wa gĩturwa gĩake ta mwandĩkithia wa ciama cia ũteti, nake Hassanul Hassan akĩhinyĩrĩrio atarĩrie ũiguano wake na mũtongoria wa anini Junet Mohamed. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Erastus Ethekon uria wamuritwo kuoya giturwa gia chairman wa IEBC niwe wa mbere kumurikwo ni giikaro gia kamiti ya bunge ya kihoto na watho kibarua kinene kiria atungitio ari gutetera uiguano wake na uria wari gavana wa Turkana na uria ni munini wa murugamiriri wa aruti a wira thingira-ini wa iregi Josphat Nanok. Honorable members of this committee, I've known Honorable Nanok when I worked with him as the county attorney for Turkana while he was serving as the governor. And I worked with him for 4 years, and our relationship was purely professional in serving the people of Turkana in our various capacities, him as governor and myself as the county attorney. No man is an island, no person is an island. But what our constitution tells us is that IEBC is an independent commission. IEBC must not be under the control or direction of anybody whatsoever. Ukinyanĩru wake gutongoria IEBC ni kiuria kingi Ethekon atungitio na hamwe na uguo uhoro wake gukorwo agikara bururi-ini wa Afrika ya muhuro no umirite giikaro-ini giki. I bring to the table my passion and commitment to this country. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Andelitu nake ũrĩa ũhetwo mweke ta komishina amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo anaruta wĩra na IEBC na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ abithaa wa thirikari. When I was just about to apply for the commission, I was live to that particular provision that somebody cannot be appointed as a commissioner or as a commissioner if you are a state officer. But I want to say, number one, that the law talk about appointment. Mary Soroboit nake amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo anaruta wĩra na kĩama kĩa Jubilee na gũkorwo arĩ mũmemba kĩama-inĩ kĩa UDA. Ũguo noguo Moses Alutalala amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo arĩ wakiri wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa minista mũnene Musalia Mudavadi kĩa ANC. Hassan Nur Hassan nake uria oikaine na utonga munene wa utungata ruhonge-ini rwa wathani wa matura ekorete agiitetera ni undu wa bara cia githurano kia 2007 riria ari commissioner wa Rift Valley na hamwe na uguo no ateteire uiguano wake na mutongoria wa anini bunge-ini Junet Mohamed. Are you related to Honorable Junet Mohamed? Mr. Chairman, I am related to Honorable Junet Mohamed. I am his brother-in-law. Thutha wa haha aya mugwanja riu megweterera riboti ya bunge ya bururi ona gutuikana ya mahitukia no nginya meterere itua ria igoti cira-ini uria uhanditwo wa kuregana na kuhitithio na gucabithio kwa maritwa mao. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Unduire wa kuharukia ngũbia ũtũire bũrũri-inĩ o kuma matukũ-inĩ ma tene, ĩndĩ o ũrĩa matukũ maratiruka noguo mĩũmbĩre na mĩkĩrĩre ya ngũbia ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. Andũ maharũkagia mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya ngũbia kũringana na wendi wao. Ngũbia mũthemba wa matopere kana stand ĩkĩhũthĩka mũno gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ ũkui-inĩ wa matatũ, nduthi na matereba a marori. Njenga wa Wambui nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ya itũmi na mĩthemba ĩtiganĩte ya ngũbia riboti-inĩ ĩno ya mwanya. Okay, matopare nĩ mũinĩre ũrĩa wonanĩtie ũndũire wa wĩkĩri wa mĩthemba ĩtiganĩte ya ngũbia gatagatĩ ka andũ ethĩ. Matopare no ũndũire wa wĩkĩri wa ngũbia ti hĩndĩ wambĩrĩria bũrũri-inĩ, wambĩrĩirie matukũ ma hau kabere, no ũrĩa kũrathiĩ gũgĩcenjagia noguo mũmbĩre na mwĩkĩrĩre wa ngũbia ũrathiĩ ũcenjetie. Mwena wa Gĩkomba tũracemania na Anita Kathure ũrĩa nĩ mwendia wa ngũbia kwa makĩria ma mĩaka 5, akiuga thũgũrĩ ya ngũbia makĩria Gĩkũyũ-inĩ igũrũ kumana na wendo wacio. Ndũngĩmenya no gwĩciria nĩ kwenda. Gwĩciria na wĩkĩrĩte ngũbia ũguo nĩ ũcenjagia look hanini. Ta rĩu nĩ ũngĩndora ta thaa ici ũguo rĩu ũguo hana. Ingĩruta ngũbia ngũhana kaũndũ kangĩ bani. Nona tondũ wanyona na ngũbia, we wanyona na ngũbia ndũrona ndĩ mwega. Ariama. No rĩu rĩ ingĩhĩtia ndĩmĩrute nĩ ũkuona he kaũndũ kangĩ gatigaru. Arauga magĩcigũra ikoragwo cia mĩtumba, no ikoragwo ikunjanĩte amu he mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra gũtigĩrĩra ngũbia nĩ yacokia wanga. Wambe ũmĩthambie, wona ndamĩthambia nĩ yathera. Yathera rĩ harĩ yo ndĩakũra rĩu twakaga starch. Rĩu nayo njoe ndĩmĩhake. Wona ndamĩhaka rĩ ndĩmĩanĩke rĩngĩ yũme, no ga process tondũ iguo ĩrathambio maita merĩ. Ndamĩanĩka rĩ njoke njeterere yũme. Rĩu wona yoma nĩguo gwakia bathi na ndingĩhũthĩra bathi ya thitima. Asa tũhũthagĩra makara. Kuma haha thitĩnji-inĩ ya Macakũ tũracemania na Jonathan Nyaga ũrĩa ũrauga arutire kothi ĩno kuma kũrĩ ithe na ndarĩ wĩra ũngĩ oĩ. Nowe ngũbia ciake ciĩna ngũrani na cia Kathure amu ikoragwo ihandĩte ta cihuhĩirwo rĩera thĩiniĩ, akiuga ici ciendetwo mũno nĩ matereba, makanga, andũ a nduthi rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ, hamwe na andũ arĩa mendete fashoni matũũra-inĩ. Iria ciaugaga tene ciarĩ ta ici ũguo, itarĩ cia kũrũgama mũno ũguo. Rĩu anake magĩũka nĩ marenda marũgamĩrio, nona rĩu ona ketherũgame ũũ nĩ yakagwa nginya ndawa tũtigũrage yana ũguo. Ĩkoragwo ĩkũnjanĩte ana ũkĩmĩona andũ ũkĩmĩenda. Ndĩmendeire rĩrĩ tondũ ndĩkomagĩra mũtwe ĩna handũ wa kũhuhĩria. Arauga tene kwĩ ngũbia iria ciaugaga na ta rĩu iria irauga nĩ teno ĩrĩa yũĩkaine ta stadi kana teno ĩrĩa yũĩkaine ta top kana matopare. Matopare ciĩna design ũrĩa ũkwenda ikarĩa, akorwo kĩongo gĩaku nĩ kĩnini wende kũnjwe ingĩre thĩinĩ design teno ũgĩthondekerwo. No hihi aciĩkaga atĩa ikĩhanda ũũ? Nyambagia mbere kwamba kũmĩthambia ya mũtumba ĩni na mĩthambia njoke nĩmĩũre bathi, nona yanyoroka nĩgetha wĩra ũthe kĩmĩaka ndawa nĩmĩakaga yũme wega kĩna mĩũra bathi rĩngĩ kĩna rũgama biũ. Marauga wĩra ũyũ nĩ ũrĩ marĩhi amu thutha wa gwĩka maya mothe noguo thogora wacio ũthiaga igũrũ. Wena kuma 5 kwĩna cia 4, 700 na 8 na cingĩ itionekaga maripu ma white maumaga 15. Na kũringana na endi a ngũbia o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mĩkĩrĩre na mĩũmbĩre ya ngũbia ĩrathiĩ nayo ĩgĩcenjagia, makĩnjĩra ta thaa ici ĩrĩa rauga nĩ stadi, para na matopare. Ngĩribotera Inooro TV kuma Macakũ ma Mbathi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Na ta mutugo waigua rugambi ruu ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Muteng'eri wa Kenya wa ihenya ria mita 100 mwena wa arume Ferdinand Omanyala ni arikire ihenya riri mbĩtĩka-inĩ cia Kipkeino Classic ari namba 3. Omanyala arikirie ihenya riri thiini wa ihinda ria sekondi 10 na turuma 7 thutha wa Walaza Bayanda wa South Africa uria urikirie ari wa keri thiini wa ihinda ria sekondi 10 turuma 3. Guku ihenya riri rikihotano ni Kennedy Lachlan wa Australia akihudhira ihinda ria sekondi 9.8. Mbĩtĩka ici ciukite ihinda inini thutha wa muteng'eri uyu kurikia ari wa keri mbĩtĩka-inĩ cia Diamond League mukondo wa gatatu uria wari Rabat Morocco thutha wa Kanisi Mbine wa bururi wa Botswana kuhotana. Kennedy, finally the Australian goes under 10 seconds. He's been waiting to do that for so long. Ronan Browning maintained that form into this early season to go sub-10. Superb start from Kennedy too. He was away before Wallad, so he probably matched Omanyala. Omanyala third from left in the red, but Lachlan Kennedy in the orange held his form really well. Na turi hau mbĩtĩka-inĩ icio Mukenya Lilian Odira ni ahotanire ihenya ria mita 800 mwena wa airetu hari mbĩtĩka cia Kipkeino Classic iria ihanĩkire ũmũthĩ kĩharo-inĩ kia Ulinzi gũkũ Nairobi. Odira arikirie thutha wa ihinda ria ndagĩka 1 sekondi 58.31 na acokwo ni no Oratire wa Botswana uria urikirie na ihinda ria ndagĩka 1 sekondi 58.47. Gũkũ Mukenya ũngĩ Sarah Mora akirikia ari wa gatatu thutha wa kuhuthira ihinda ria ndagĩka 1 na sekondi 58. Ihenya-inĩ ria mita 3,000 ria kuruga mihinda na gutoboka mai-inĩ Kenya ndineka wega kuona aria mekwĩhoka